TV. Ni tariki imwe mweri wa mugwanja kiambiriria kia mweri ugi mweru ngakihoka ati we mweri waku ni wakoro ukiambiriria na njira iria yagirire mucoki mweri imwe mweri wa mugwanja mwaka ni mukinyu gatagati no kauna riu mweri wetagwo mweri wa gathano nikio gukoragwo na wetirwo gathano ni heho ire koragwo ku heho gwitu tumetaga gathano kuri mundu radirikanirie ni uri thire witu na arauga mweri ndugaki mwaka ndugathire utarihite thire no mbere ya tumenyete ni thire uriku tondu ni wathekana twamenya we naguo umuthi ni muthenya uria tugukorwo tukiaririria maundu megie uria maundu marakorirwo magiikara kiumia kihituku ni turakorirwo tukiona mirurungano miena itiganite ya bururi na macungiririo ni ahuri biashara gutigwo magikaya na guteta ni hathara iria marakorirwo magitungio dukaini ciao aige ao ni aria biashara ciao irakorirwo ikibunjwo ire kinae marakorwo makigira theini na gwithara na indo cia mamilioni ma mbeca na muthenya wa umuthi eyo ni odereti iria tugukorwo nayo thini wa studio citu turi na ageni aria turi na ageni aria marikitie gwikinya amo ni ojoria aria ageni ataramu a insurance aria ageni igeni atongoria tuhitane na thina uyu kuma miena yothe tumenye niki ojoria magika niki thirikari igika na niki aguri magikireta njira ya guthina na kunyitirira biashara nini riri na warurungani mari na kihoto gia gukorwo makirurungana nawe no twaririe kuhitukira nenda citu cia ukinyaniria thini wa Facebook oro ndumwe na YouTube kuria turakurehera ndereti ino imwe kwa imwe noho andiki aito a mohoro mari matura-ini gutigirira ati we wita mwiroreri wa Inoro TV ni wakorwo ugituhe uge waku nie njitagwo Wambui wa Macharia no mbere ya tuingirite ndereti ni mucoki atumenye thie mohoro maria tukuhaririirie Yetaga murikio mucoki na njira nguhita bato kumanyithie mohoro maria turi na mutucoke tuigire thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi President William Ruto ni oriti ameba agwatano ya urumu wa mabũrũri makorwo makenyita mbaru uiguithano wa kigomano gia kana kia urugamiriri wa tafarira cia uthii wa na mbere kiria gitafanetio kuria muciini wa Seville bũrũri-ini wa Spain. President Ruto anyitiriye te uiguithanio uyu wambikire muthingi hari uiganania tafarira-ini cia ukuria hari mabũrũri mothe tore wa Nyambura aratarĩria Kigomano-ini kiria kirehete hamwe honge cia kimabũrũri iria cikombithagia thirikari cia mabũrũri matiganite gukinyaniria tafarira cia ukuria muciini wa Seville, Spain nikio kiharo kiria President William Ruto arahuthirire gutindikiriria riciria ria kweruhia mawatho na mitaratara ya gukombithia gitaru kia Africa. Africa is not asking for favors. We are asking for fairness, partnership, and investment. Credit rating agencies also need to change their understanding of African economies. The Africa Credit Rating Agency is a crucial step in gaining a better understanding of Africa. President William Ruto augite ati kwa ihinda iraya ngombo kuri mabũrũri ma Afrika cikoretwo cireiri mario kombo handu haru oro rweru rwa gukinyaniria tafarira cia kuria na nikio aratindikiriria mogaruruku maya. Kenya kwa muhiano irahuthira makiria ma gicunje kia 60 hari igana urihi-ini wa mathire maya. Ona kuri uguo mabũrũri maingi ma Afrika morotagwo ni ungumania na uhuthiri moru wa ngombo ici iria muthia-ini ciagaga kuguna muingi. The world's and Africa's futures are inseparable. Together, let us walk this path with honesty, urgency, and resolve. Kenya certainly will. All your narrative was based on a big divide between North and South. This is the exact opposite of what I do believe in.
because I think it's feasible to make hand in hand together a common agenda. But as long as you will have people in Europe and North America saying, these people in the South are my main problem, I don't want them, they are just migrants. Or people from the South saying, in the North, you have my main problem, this is cynicism, wealthy people and a post-colonial approach, we have no chance to deliver a global agenda. Rĩrĩ gũkoretwo na mwarahuko mwerũ wa andũ ethĩ ũrĩa na njĩra ya mwanya ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mawĩra. President wa bengi ya thĩ augĩte atĩ nĩ harĩ bata wa honge cia kĩmabũrũri cinyitanĩre gũtirĩrĩra mĩtaratara ya kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria na ũthondeki wa mawĩra mabũrũri-inĩ marĩa marakũra. To do over the last couple of years is respond with a set of reforms aimed at one simple goal. And this is the word that Bob used, be a better partner to our private sector and government clients. By overhauling the world's approach to debt, to make borrowing work in service of sustainable development. And by reforming the global financial architecture to reflect today's realities and the urgent needs of developing countries. We are now just 5 years away from the 2030 deadline to achieve the Sustainable Development Goals, yet the gap to finance them remains vast. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ kũiguithanĩirio atĩ bajeti ya tabarĩra cia ũkũria thĩinĩ wa thĩ ĩna ithenya rĩa $4 tririoni 4. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kũngĩna kuo arutani anene mathukuru-inĩ ma secondary mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matarĩirie kwĩharĩria kwao nĩ ũndũ wa grade ya 10 mwaka twerekeire, ona gũtuĩka kũmwe nĩ marateta kumana na ũnyihu kana wagi wa arutani mathomo mamwe marĩa makuruhanĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo rĩrĩ na ũgemu wa mwanya wa nyĩmbo na ndũhio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Marĩira hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 38 ya ũrutani na gũcoka kũhurũka wĩra kwa mũrutani mũnene cukuru-inĩ wa mũthingi wa Marĩira nĩwe John Mwangi kana mwarimũ Jagon, ũrĩa no mwandĩki wa macambĩki ma Inooro bũrũri-inĩ. Nĩ kwanyitĩte itemi gĩthomo-inĩ maikirie mũhwa wao wĩgiĩ wĩharĩrĩria wa grade ya 10. Mũthuri ũyũ ti Jagon ũhoro wa leadership formation nĩ ũndũ akoretwo atigĩte na njĩra nene mũno. Na twa yothe ũrona haha gũtirĩ tangĩtuĩka chairman wa thukuru ĩno. Mwarimũ Jagon nĩ ingĩenda gũkwĩra from the bottom of our hearts we are very grateful. Ũtũrutĩire wĩra na ngoro ĩmwe, ũtũrutĩire wĩra ta gũkũ arĩ kwanyu, ũthomithagia ciana ici tarĩ ciaku. Na mwarimũ athomithirie nginya ngĩtuĩka mwarimũ na nĩkĩo ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wake. Kĩrĩa tũtarĩ nakĩo mũno nĩ arutani a technical subjects, a music, art and craft, icio nocio tũraga, no aya angĩ arutani nĩ aingĩ, a science, STEM aingĩ ati andũ akoo hena thĩna. Ĩna koritu kanini tondũ ona understand combination icio no iramba igakorwo ina thĩna, but no tũhetwo time tondũ tũtikĩrĩtwo nĩ marĩkia gũthura, so nĩ tũra involve nginya aciari. Ona thirikari ĩgĩkagĩrĩra maya hahũ ya wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩ gĩtango kĩnene kĩgũmĩire bũrũri. Ta mwarimũ ndĩmere atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩkia thukuru na aga wĩra, ona mũno ti wĩra wagaga ta gũcagũra wĩra. Korwo mũndũ no ambe enyitĩrĩre handũ akĩmenyaga degree yake, diploma yake ĩ handũ, akenyitĩrĩra ka project kanini ga kũmũheaga kĩndũ kĩnini. Igongona-inĩ rĩrĩ mũingĩ ũgĩcanjamũrwo nĩ andĩki a mohoro na memerekia megatũ wa Inooro FM na TV. Mũgwanja ya gĩthomo na mwarimũ nĩ anyitagĩrĩra mũno kũrĩa kwa Inooro na tabarĩra ĩyo ĩna maciaro maingĩ. Makĩrĩrĩmbĩ Gitego wa Karura wa Nyũtũ. Ribotera Inooro TV kuma Marĩira mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.
Tugutware kule mwena wa Gĩcũa-inĩ kuria speaker wa bunge ya kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire ni ahagũrĩtwo nĩ ma MCA 40 a bunge ya kaunti yo guku ma MCA 10 makiregana na itanya rĩa kuhagũrwo gwake. Ndereti ya kuhagũrwo iratamanĩtio ni MCA wa Tezo oĩkaine ta Thomas Chengo ũrĩa nowe mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa bunge yo. Mwadime acukeirwo ũhũthĩri mũũru wa wabici gatagatĩ ka moritũ mangĩ. Tumekuwa na mswada tata wa kuondosha spika wetu, alikuwa spika Teddy Mwambire, na leo ndio mswada umeletwa. Tumekuwa tukifuatilia kisheria, na leo ndio ikawa ni siku ya mwisho ya kuthibitisha yale makosa yake na kupiga kura, na tumeshukuru katika kura 50 tumepata uungwaji mkono wa kura 40 ambao wamesema hastahili kufanya kazi katika bunge hili. Hauni otukinya muthia mohoro maito na njira nguhi nigetha tukorwo tukigira thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi tukigeria gwetha kihonia kia hathara iria yukaga kana iria yumanaga na mirurungano guku thiini wa kaunti ya Nairobi na nginya micii ngitiganite thiini wa bururi wa Kenya na gutukurithia thiini wa ndereti yo ni Wambui guikia mukiro uri ungi wa studio nigetha twanjiririe. Gathe muno Muchoki na togu wakoro ukiuga na ni mwena uyu ndina onjoria umwe ari Godfrey Kariuki uria ni mwendia wa spare cia thimu kuria mwena wa Mfangano Street na ni umwe waria makorirwo makihutio na njira nene ni mirurungano iria irari kuo no turi na Eliud Mwangi noyo nake ni Secretary General kana mwandiki wa onjoria kuria mwena wa Moi Avenue na ndereti tu muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora hathara iria yaumanire na mirurungano ya kiumia kihituku tukiririkana ati ni gukoretwo na kana onjoria ni makoretwo magiteta na njira nene kuona ati o hindi mirurungano ya tabanio guku bururi-ini aria makoragwo magitigwo na hathara iria nene makiria ni onjoria aya. Karibuni sana thiini wa Inoro TV. Ngiambiriria nawe mundu ugwitwo Kariuki no nyende ugitutaririe wira uria urutaga na uria wira ukoretwo hana. Asante sana Wambui. Hamarito mako njitagwo Godfrey Kariuki na otoguo moigwo ndi mwonjoria wa Nairobi. Ndutaga wira wa kwendia spare parts cia thimu na tuge biashara ndikoretwo njega so far ni tondu wa mirurungano gwe koretwo ni tondu turakorwo tugitira mawira kaingi na kaingi na riria gwatuika kwina mirurungano gwiciria ona customer itu nimako makigia na stress ya guka gutugurira ona aria mako magitwitia indo kuma na nja nimako mari ona thina wa gutwitia indo ni tondu nimako magitwaga ni tondu tutiko twi wira-ini nike njuge gwo wira ni ukoretwo wina kahinda karitu ni tondu kwa kahinda ka ta mwaka umwe muthiru gwiciria maundu ma mirurungano ni makoretwo magiuka o hindi na magakorwo magitwa affect na njira nyingi o nginya riria mararigiririe gukorwo mirurungano wa wici. Tene tutirakoragwo na wici, kurakoragwo na mirurungano tu andu makarurungana na makainuka na tugakiona irio hathara no riu hathara ni ithite gakiriria muno makiria muno riria gutuika ati mundu ni agutwika wa kuingira nduka yaku agabunja ona ti kuingira na thayo tondu ni gugitua akagatua mirango kufuri oko ni guthukangia kila kindu na aici ona maiya rimwe maiyaga indo iria citaramateithia tondu riria mundu aiya acoka auma nja ona kuu kungi ni kuraiywo kiria kuiyite na ni arona gitie na value hariwe ni gutiateaga agacoka agaithi kuu kungi na aria marahituka makihituka maikinyangaga igitwa kugo horo icio ni kindu delicate ni kindu kingikinyangwo ona tutana kinya uhari icio Kariuki no nyende utwire atiriri ona mbere ya mirurungano eno ri hihi no uge ni mathina mariku muri tahuri biashara mukoretwo mukigerera. No njuge biashara ni koretwo ina mathina maingi na muno tungitwa kuga biashara o yothe ni tondu tene ni turaruta biashara wega tutari na competitors aria matwendagiria indo no riu gwa kahinda gaka no njuge mawira ni matwikite ma ku affect kana na methemba mingi ni gukorwo aria matwendagiria
nĩ macokete magatuma thutha o kũu tũgũraga indo magatuma thutha magoka bũrũri-inĩ kũruta wĩra ũrĩa tũrutaga kuma nja wa bũrũri ngĩaria ũguo ndĩraria ũhoro wĩgiĩ Chinese tondũ kũu nĩkuo tũcocaga indo citũ na rĩu rĩrĩa ũgũtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũkwendagĩria indo no acokaga kuma na thutha agoka akendia indo o kũrĩa we ũrendia menya agoka na bei ĩrĩa we akwendagĩria China oke gũkũ endie bei o ĩyo koguo ĩgagĩkorwo nĩ thĩna mũnene mũno harĩ mũruti wa biacara nĩ kũrigwo kĩndũ gĩkĩ ngũrĩte China ngarehe na kĩndũ kĩu ndehete nĩ ndĩhĩire nginya kũrehe na gĩakinya gũkũ handũ hahote kwendia nyone baida ngakorwo kĩndũ kĩu no nyendirie hathara nĩgetha gĩkorwo gĩkĩehera nduka-inĩ tondũ no ũragĩbatara gũkorwo ũkĩona mbeca rĩu twagĩkorwo twĩna challenge ĩmwe ĩgiĩ twenderia gũtũbuata gũka kwendia indo iria tũrendia na iria arakorwo twendeirie rĩu ĩyo no njuge nĩ challenge ĩmwe ĩkoretwo ĩ nene mũno na ĩkoretwo ĩ nene gwa kahinda ta ka mĩaka ĩrĩ na nĩkĩo ona tũngĩthiũrũrũkanga nĩ ũkuona biacara nyingĩ cia andũ arĩa marĩ na igweta inene nĩ mathiĩte makĩhingaga tondũ nĩ marakorwo makĩona hathara ĩmwe nene mũno nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Eliud Mwangi karibu sana thĩinĩ wa studio citũ na wĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo marũgamĩrĩire onjoria taũni-inĩ ya Nairobi kũrĩa mwena wa Moi Avenue na gukorwo wĩ mũrũgamĩrĩri wa andũ acio no nginya ũkorwo nĩ mwaranagĩria nao no ũkaigua hihi nĩ ũraigua andũ makiuga ta kũrarĩ hĩndĩ biacara ciyũkĩrĩirie Thengi wa Mbui nĩ tondũ wa kĩũria kĩu wa mbere nguga atĩ biacara nĩ irakoretwo cianjĩtie gũcoka thutha wa mũrũrũngano wa mwaka mũthiru na andũ hingo ciothe mahutio Nairobi macokaga o bengi gũkomba marũni magacokia mawĩra ndĩ mũrũgamĩrĩri wa matuka na mwandĩki mũkaru wa ahũri biacara a Moi Avenue no ngwĩre kũrũgamia kabiacara Moi Avenue nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno kwanjia kũrĩha goodwill kũrĩha rent deposit na kĩ gwaka na kũrũgamia rĩu kawĩra nĩ investment nene mũno na ti investment mũndũ angiuma wĩra-inĩ harĩa ararutaga wĩra okĩige wĩra no nginya ĩrĩhusisha kĩndũ gĩgwĩtwo ngombo cia bengi kana cia sacco nĩgetha mũndũ aige na rĩu rĩrĩa kawĩra gathiĩ kũrũgama-rĩ gũkagĩa na ũndũ ta ũyũ rĩ nĩ haracokia andũ na thutha kũraya mwaka ũcio ũrathirire nginya gũkinya mweri wa June andũ nĩ maranjĩtie gũkĩra nĩ wona nyũmba nĩ iroywo duka nĩ iroywo duka nĩ irathiĩ kĩihũraga all of a sudden ũndũ ta ũyũ kahanĩka gwĩciria challenge ĩrĩa ĩna aruti wĩra a Nairobi ti nini na twakinya ndereti-inĩ nĩ ngũkũhe imwe cia challenges iria mageragĩra ona tutanathi mũno no nyende ũkorwo hihi ũgĩcitambũrũkia mbere ya tũthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũcoki tũmenye yarĩ nao well challenge ya mbere ĩrĩa ahũri biacara mageragĩra nĩ license kũingĩha cia kanjũ kuma kũrĩ iria cia kũruta biacara ĩrĩa metaga unified license tene yetagwo single business permit rĩu maramĩta unified license urona unified license ino iraheanwo wĩna gatuka kena thimũ ũrendia thimũ na no nginya wĩke ka M-Pesa waiga ka M-Pesa ũgoka ũgetio license ĩngĩ waiga o hau wĩna M-Pesa nĩ ũrenda kũiga ka bengi kangĩ nĩgetha uhote kũgomithania rent ĩno nene na kũrĩha mũirĩtu wa wĩra na bills cia thitima na kĩ ũgakora ningĩ nĩ wetio license okorwo nĩ waiga M-Pesa ukerwo license ya M-Pesa wakorwo na biacara ithano urarihira license ithano ona ti biacara ithano wakorwo na tuindo tutano ni urakora ugĩtio tuindo tuu no igwa mamĩtire unified license no uracoka ugakora atĩ ona mamĩtĩte unified license ni maracoka makwĩra rehe ya banking taru arĩa meka Equity agent arĩa mareka M-Pesa nĩwetwo rehe ya Equity rehe ya M-Pesa rehe ya fundi wa thimũ tu challenge tũngĩ tũnini tũngĩhota ku addresswo nĩ atongoria aitũ a kanjũ more specifically the governor no ahote gũcenjia maũndũ ta mau rora mũndũ tarĩu kũrane na mĩrũrũngano ĩno andũ acio nduka ciao nĩ iramomorirwo ciraiywo na cirathũkangio no nĩ ũgũkora bado hena thigari cia kanjũ irũgamĩte hau mũndũ ũcio ndagake nduka atarĩ na marũa ma kanjũ mũndũ ũcio ũtarĩ ũrenda gũthiĩ gũkomba
roni nigetha acokie nduka yake ni arerwo rehe marua magwaka makanjo ni arihite license ni athiete ni agakombire thiri ungi nigetha ahote gucokia kawira karia karamomorirwo ni tondu wa urugamiriri muru wa thirikari ni tondu wa kwaga responsibility ya thirikari mundu ucio ringi agacangirwo ni arata ine njoya aingi maracangirwo members aitu magacangirwo no arikitie gucangirwo na mbeca cia gucangwo itingĩigana urona no kurarugama andu akanjo mokite hau kurugamia wera ndugakwo nduka iyo ndigacoke matahetwo license challenges ni nyingi no ciothe tungicierekeria kuri thirikari mangihe andu handu rĩera rĩega rĩa ũruti wa wĩra andũ a Kenya na more specific andũ arĩa mokĩte ku invest Nairobi nĩ andũ mendete wĩra. Kariuki, yes, we mwe wa andũ arĩa mahutirie mũno nĩ mĩrũrũngano na nĩ ndagĩire na kanya ga gũkorwo ngĩona mbica cia nduka yaku na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ kwarĩ na andũ hau kabere tuonete mbica ciao makĩgeria gũthamia indo mũthenya ũmwe mbere ya mĩrũrũngano ĩno hihi we nĩ woete ikinya rĩu na gwakia kĩroko rĩrĩa wathire nduka-inĩ yaku ũgĩkora ũrĩa watigire nduka yaku tigwĩra rĩrĩ wacokire ha? Kwaria ma ungekorwo urokaga wira o muthenya ugathukuma kiria uthukumaga ukainuka wi mundu wina kindu onete ucoke uroke muthenya umwe uke ukore kuria uthukumaga gutire onaki ni challenge imwe nene muno hari mundu o wothe ona tugatiganie tu totaru kugoragwo nduka ciothe ni ciatwitwo nduka ciothe ciathi na gwiciria andu makiruta indo ciao kuri ara marutaga indo ciao no ko nduka ciao iria cia mbere ni tuonete mirurungano ingi koretwo ko nduka cia mbere nicio ciatwikaga affected ni tondu nicio cia mbere no ru ni gwathire gwitwika cia tuo cia mbere andu no agire na chance ya kuingira thiini ni gukorwo gutiari na ugitiri o wothe na gwicirie tugite tutikuhingura mawira tumahinge nigetha tutige ku encourage ringi muici ungiona nduka hihingure eciria oke aiye riu twatuaga ati ni tondu akon tuhingite nduka na security ni kirikuo tondu ni gwikorwo na security ria gukorwo ikimove around ni tugaga hihi ni tukorwo tutari na hatika ya kuiyo no riu gwathire gugikorwo ni kuru makiria ni gukorwo ona nduka cia nja cia tuo ni ho moneire kanya ga kuingira thiini ona mirango ya ire ingiragirwo ni andu othe iyo ona ndiahutitio tondu matua nduka imwe nduka cia tauni nyingi ikorwo igayanitio na icio riu ona matiatinda magibatara ati gutinda makingangana gutua padlocks ati nigetha maingire mundu aingira nduka ino yakoragwo njira ya guthie nduka iyo ingi ni tondu ukura gicicio giki urage kiu kingi riu hathara iyo ni agikorwo hathara nene muno na kurokete ruci ona tutarokete ni twahuragirwo thimu twakirwo ni andu aria me within ati nduka cianyu tutirona ta muguko mutigitie kindu ni tondu mururungano waingira andu kuma 200 riu nona andu acio ni maguko makirehe hathara inene muno na riu hakwa no njuge na ndungiumire uthie ndungiumothie tondu na gukinya ho ni thina tondu riu ona we mwene kiria wina kio ona ni magukuruta nginya nguo mona wina kindu kiega magigutunya magutunye riu gaikorwo challenge wakiuga kaba githare muoyo waku wi tondu wira no gukana hihi ni ugukiuhuhiriria toguo wakiigua Mr. Mwangi akiuga ati andu macoka magathi magikomba mbeca mundu agagiuka gukiria wira tondu tiria mbere ni kaundu gathiagite na mbere na riu no akiona riu o hindi ndungigitura kombete mbeca ati nigetha ukirie wira ni tondu ona ario kombete no marabatara umarihe icio bakombete mbere riu tukoretwo na challenge iyo inene muno. Aha, nĩ ngatho muno acio nĩo ageni arĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia nao na mbere ndereti ĩno na ta ũrĩa waigua mĩgambo yao tu ĩgakwĩra ruo rũrĩa matigĩtwo naruo makĩria mũno thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga kiumia kĩhĩtũku na ũgakĩigua aingĩ kĩrĩa matigĩtwo nakĩo no gũtara hathara na rĩu marĩ na hathara ĩngĩ no kwa ihinda rĩrĩ yenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ mũcoki nĩgetha tuone arĩ nao na makorwo magĩcokia ciũria itiganĩte iria ciakorwo cikĩũrio nĩ ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũcoki mwaro nĩ waku. Thengi muno wa Mboina ni mukiro wa studio togo wa gweta ndina utongoria wa county ya Nairobi hamwe na mutaaramu wa insurance ule turigainie nake mwana wakwa wa urio ni Mheshimiwa Mwaniki Kwenya ni MCA wa ward ya Nairobi Central ni ukoragwo tutariria uria koretwo kiruboeni na onjoria aria makoretwo magiteta ni biacara cia gukorwo igithukangio ninge John Dirago
na kene mutaramu ro twinake wa insurance agitutariria fata wa insurance hari biashara na ningĩ nĩtũko tũgĩthiĩ na mbere tũrore tiga ũhoro wa biashara insurance igĩtũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩ kwĩngĩ tondũ rĩmwe nĩ yũkaga gũtũteithĩrĩria rĩrĩa kwagĩa na ikuũ kwagĩa na hathara kwagĩa na mĩtino na insurance ĩrĩa andũ aingĩ moĩ nĩ ĩno ya ngari no nĩ ikoragwo igĩtangĩkĩra icigo ingĩ nyingĩ ta ũrĩa egũkorwo agĩtũtarĩria. Karibuni sana. Asante sana. Twajili nawe mheshimiwa Kwenya muthenya wa aramithi kana muthenya wa kana nĩ ũrarĩ na gĩikaro na onjoria kana traders agĩcigo gĩa Nairobi magĩgũtarĩria hihi moritũ marĩa mahĩtũkĩre muthenya ũcio wa mũrũrũngano. Nĩ maũndũ marĩkũ mwarĩrĩirie na nĩ kĩhonia kĩrĩkũ mwokire nakĩo? Kĩhero thanya mbenge geithia andũ akwa a CBD na njori yakwa CBD ndĩmere Ngai he mwena ithuĩ ndĩmũhe pole arĩa tũtarĩ twahota kũmiti nao ndĩmwĩre Ngai ũndũ wothe wĩkaga kwa wega kũrĩa mendete Ngai na there is hope ona mũtĩ ũngĩrengwo rĩ ũigue mũnungo wa maĩ ndũkĩriũkaga koguo andũ akwa CBD ndĩmere poleni sana Mungu ako na nyinyi na mtainuka tena. Njuge nĩndetania mũcemanio na ngĩgerikwo ina andũ akwa mũno tondũ nĩ ndonire ngoro ciao nĩ nyinamu na ingĩ yao nĩ maraigua biũ ta thirikari tũmatiganĩirie nĩrenda tũgĩe na kwanĩri nao nĩguo tũmenye the way forward na ndaikare nao thĩ twagĩa na agreement kadhaa na make prayers with thirikari nene na thirikari nini ya maũndũ ta macio ndaigua mwonjoria ũmwe akiuga all our licenses tukiuga all the affected maheo waiver ya license ona mĩaka ĩyo megũkorwo magĩaka ndigwĩciria he mũndũ ũrorio na he mũndũ ũkũrio agĩaka nduka yake tondũ nĩamomorirwo namba yakwa mwĩ nayo ground nĩ ngũrũgama na andũ acio othe ti mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkũrĩhia anything na nĩ ũndũ njarĩtie na governor nĩ anjũririe ndĩmũtũmĩre my prayers na ngĩmũtũmĩra and I know gũtirĩ mũndũ ũkũharacwo agĩaka nduka yake. That one I can categorically say nĩ tũkũmahe support ta county government njoke njuge rekebishe mũthuri mũhũri wa biacara ndĩmwe toko hinda ya menya ũhoro wa licenses twamĩtuire unified license na unified license nĩ kuga no thiĩ online uge wĩra ũrenda kũiga na mawĩra marĩa mothe ũkwenda kũiga makoragwo na code ũcagũre code ĩrĩa ũkwenda kũrĩha no rĩu tondũ andũ nĩ njanja mũno rĩ mathiaga gacagũra code karĩa kanini ka mbeca nini ũguo mũndũ acagũra maybe code ĩrĩa ĩtekũhota kũ-describe nĩ aruta wĩra wa thimũ na M-Pesa na ndo ũgĩthura code wagĩrĩirwo kwamba kũrora mawĩra marĩa mothe ũraruta nĩguo ũhote kũrĩha hamwe. Unified license nĩ kuga atĩ ũhoro wa fire ũhoro wa garbage ũhoro wa license ĩrĩa ya trade license ciothe twacituire kĩndũ kĩmwe. It might be expensive na andũ mone ta expensive no the services iria county government ĩheaga andũ nĩ nyingĩ mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmahera nĩ kĩrĩa ingĩenda twagio nao nĩ ũhoro wa services na nĩo wagiuga nayo na governor ngera andũ you need to get back kĩrĩa warĩha thirikari itũ no nginya make sure ta oversight ni oversight na mwaria wao kĩrĩa warĩha thirikari no nginya wĩke atĩa no nginya get back the services njoke njuge andũ nĩ magĩrĩire kũhitha mũno kũrĩha licenses niĩ thimũ ya mũndũ akĩhũra thimũ atĩ kũrĩha license ĩyo ndioyaga na ingĩoya ngwĩraga wewe boikio ngari-inĩ tondũ we nĩ ora sabotage andũ arĩa angĩ nĩ wega tũrĩhe licenses tondũ county government ya Nairobi budget yayo ũrĩa twendaga tuone ĩhiana Paris kana kũrĩa kũngĩ tũtingĩhota na with kind of income we get tarĩu twĩna budget ya 44.3 billion na mbeca tũraheo nĩ thirikari nene cingĩigana mbeca tũrarogota cingĩigana. So at the end of the day wakora no nginya tukorwo na our own source of income nĩguo tũhote kũhe andũ services. Njigua andũ mũndũ acomplain akauga atĩ takataka ndĩroywo kĩna gĩtiroywo na twĩna andũ a wĩra aingĩ mũno tarĩu ũhoro wa kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra ĩ igũrũ mũno ũhoro wa kũ-maintain ĩ igũrũ mũno. So what I would say andũ a biacara tũrarĩrĩ maũndũ kadhaa njoke hau license nĩ tũracoka harĩ we ngetambe tũthikĩrĩrie mũndũ ũgĩtwo John Ndirango harĩ ũhoro wĩgiĩ insurance mũndũ ũgĩtwo John Ndirango ahũri biacara nini magĩrĩirwo kũrongoreria kana kũhĩmbĩria insurance na njĩra ĩtarĩ ete? Reke nyambe ngeithie eroreri ainoro no maigue ndĩmahĩtĩirie mũno mandũmĩte ngeithi no ndikũmagweta
no muno andu akuria Ruiru kuria ofisi yakwa ikoragwo ni matumanite ngeithi kuri inyue na eroreri ari angi. Insurance ni kindu very wide ni njarie muno no o uguo ugire hau tukiambiriria andu aingi moe insurance ya ngari na ona ndathoma kirikaniro na kio gikanjira ati andu akwa moraga ni kwaga umenyo. Ahuri aingi a biashara gitumi kiria wonaga makirira muno ni kwaga umenyo tondu insurance kinya cia biashara ni ikoragwo kuo. Aria mara vandalize indo hari category ya insurance twitaga burglary uguo gwabunjirwo gukiingirwo na gukiiywo kuri insurance ya gurugamirira undu uriku undu ucio riu koguo ko ni maroi na karo ni marakinyukitie ikinya makoya insurance ya cia biashara icio umuthi uyu matingire na stress iria mari nayo muthenya wa umuthi tondu ona insurance iyo ya burglary ya biashara tumiheaga kinya extensions kana add-ons ingituga kata business interruption yani turakuriha thiku icio tari wira ukihaririria gucoka we faida iria urathukumaga ri tugakuhe ona ungeigwa ni ukwenda guthamia wira ucio kuma Nairobi ni kurituhire muno cost iyo ya ku move hindi iyo insurance ni kurugamagirira. Koguo kwa muhimu tarira kwina mirurungano ingitua ndikuhingura duka yako kwa hinda ria kiumia kimwe faida ria ingionaga kiumia kiu kimwe mukanjokeria biashara ya muthuri uria murata wakwa irahurirwo iraiywo nona ndari kindu ni arabatara kumika renovation ringi kana ni arabatara kumithamia ucio ura affectirwo ni kuiywo gwa kubunjwo kwayo ucio ni arihagwo iko icio atagukorwo wira kiona muhindi ndahingaga aturaga arioni arihagwo hathara agakorwo no arathukumaga ari toro kabisa ni gukorwo giturikiria uhoro ucio na njira ndikiru mucima ni gutaragiria mutaratara wa maundu maria muraiguanire twaiguithanirie undu ungi twaiguithanirie ni ati tutikahinga nduka citu ringi kumana na mirurungano tutikuhinga nduka citu tondu last time niguo mwezi 25 guthukangio twiru tuhinge nduka tuinuke nduka ni ikarorwo so this time loud kana kugikaya murungano ungi ona mweri mugwanja we urabanga goka taoni ni ugatukora tutikahinga biashara ni ndemori wa biashara ndikoya ta MCA hau gwa ita muguru wa biashara town ndina biashara cia kwa njigite tutikahinga muthukangi biashara citu twako twi kuu oko ni mugoka mugatukora kuu na mutigatukora mutukora hina hitu mugathukangi indo citu these are warning ndira henda kuhe magunzi macio matumagwo kana magunzi macio mebanga taone kaundu mamenyerete matumagwo no tutikwenda gwiciria matumagai no tukuga atiriri ndwe nduri mwana ugiona mundu akahinga akautha mundu murango wa mundu naiteke ugabunjuka nduri mwana we si mtoto ati twitage atiri we ukage uikaga uguo getaira ukaya maandamano ukithukangi indo citu riu ni undu uyu tukora riu na tanto ya thirikari iturore indo citu ri thirikari ona nto amehe warning yale mundu guturora indo citu ithu tahuria biashara tukwirorera thirikari iriko ciothe kire rungu national government inyu ni muthuri county government no tutikona na thigari yo tikona thigari citu ri cia kanjo ri ti cia kuhura kugiriria mirungano kana mauta macio thigari citu cia keep order in the city in terms of kuonania traffic kule rathie ndugwaka nduka haria hothe ukwenda ndukuiga kindu karia ukwenda yo tikona muci thigari citu itire mishinga na itire tear gas thigari citu cia order ya county government ya ku maintain order in the city no uhoro wa vandalism na gunzinu ne ya national government only mena that sector ya it is a criminal offense koguo eyo ne ya national government na mena that security to the president witu na CS na PS ithu town center tutigwetega uthukagira indo ciringi na ndora meka mirungano na inyuire kamutagithia Uhuru highway kana kwathi na ku Mombasa road tuthie uka town center kule andu mahorite biashara maigite biashara ciao ndakio ginya muge town ngo muiguo si lazima mkuje kwa biashara zetu ndio msikizwe ona gutwika na kuu na kukiro na biashara ingi nigo ndauga atiriri no muthi on highway mukihinge barabara mukiuge gutire transport uthi na mbe na mutigathukangi ngari ya mundu no to ginya ati muke biashara ine muthukangie nigo muiguo to ginya muke mu disrupt biashara ndira kwira anake ya nini na iritu ya nini fururi uyu ni witu ithua
kana mwena undu mwenda kuga kana mwenda guthikiririo. We have a country to live. Na tuthie bururi ungi twathama tuthie. O niguo bururi witu. Guku nikuo mugaciarira ciana cianyu na mucirerere. Mwagicinanga bururi tuthie ku ithue. Kai mwako yetu tucinangite bururi mutirako ye turorete bururi. O hau ukinyete ona ukondu no tonga muingire. Guthuka niguo gukurehe faida. Ndugithuki kindu ati niguo ati uthikiririo. Njire andu acia nini. Ithue tari ni hakwa ndatirwo ni muciari ndi mwanake munini. Na ngiende hau ni ndu wa gukonge wa card. Despite uko kwina issues na ki drastra gukinya haya gakinya niguo gatuika mutongoria mwega. No ndigithukangi hari ati mutongoria nge make mistake njuge ati riu guthukangindo cia mundu ungi innocent. Andu taya maasafa ni ndu wake. Nikio ndiroria ni haya mathukangaga indo mweshimiwa tondu andu aria mararungonaga ni gikundi kimwe gikundi kia andu ethi arika ria Gen Z. Nacio na gicunje kinene marari na thayo. Kaingi aria mathukangaga biacara ingi ici ni goons. Goons ici ri tondu ikoragwo ku hakuhi hingo ciothe ri ciumaga ku igitagirwo no irehagwo no twaheanire kĩoinĩ kĩu kũrĩ kĩa mbere twaheanire 24 hours andũ makomanyitĩtwo kuma mũnenjo da mikle press conference kuma Thursday not Thursday kwarĩ Saturday na tukiuga andũ manyitwo lucky enough ila ndonire andũ matwaretwo igoti-inĩ na tura expect andu magana meri tutire gikundi kia ikinene tura expect andu acio manyitwo othe tondu ria juga ria were oragirwo tuonirio nginyo na ngari cia muvaga TV ne tukonio ati ngari yaumire haha igithi haha ukinyitwo mundu individual mundu umwe akorirwo nginya haria aikaire koguo gunsi aya meka meri-ini ciothe nginya media ni maonekana turenda kumona igoti-ini na machajo na mathika miti because that's where they belong. Thank you. Na niguo riri kugie na uhoro wa ugetira rucio wero thi barabara kana ni wahirwo kandu arehirwo mbeje ciothe warehirwo na it's very unfortunate ati andu amwe atongoria kana mundu endaga utongoria no akoo front line agithukangi mbeca cia CBD kundu ku andu makoo ma struggle kwen mundu endaga kindu ruci muthenya nikio kiririo gwake hwaini. So it is very unfortunate dra tongoria andu ngoro ciao cina thakame tha ici cirarira thakame koguo ni no hoe mundu ati ugithi kuya kindu ki ona maire mathire makyo TV ya mundu oko gwaku nyumba ore expect ciana yaku cirona cigakena mari ona TV o makarira thengio muheshimiwa kagya thayo na togo ku thiini wa account ya Nairobi gatagati ka mucio ona Nairobi kurari na biacara irathukangirio nginya matura-ini mange matiganite kwa muhiano kuria account-ini ya Kiambu ku kuracinirwo nginya igoti na nginya office ya utongoria wa thirikari nene tunyitana na morigi twa mohoro kuma monocio wa Kiambu Charles Wekuga wa Kariuki agitucorera mbica ya uria maundu marahanaga na haria uthuthurio kinyite gukinya umuthe. Nima ni ndereti njega muri nayo kou studio igie ya no ugukorwo akireha hathara ya maundu maria mothe maraumanire na mururungano uria urari kuo. Nima ni kuri nduka iraheire ni kuri mawabici ta maya ma thirikari mararikirie guthukio na mawabici ta maya tondu matikire na insurance ri hihi muingi ni uramenya ati ni magoti mao megukorwo magitinio niguo wabici ta ici cikorwo cigiakwo weru. Ndina huri biacara na ikari aguku kaunti ya Kiambu no Nyabithia ni ritwa ria kunjire atiriri tondu wabici ta ici ni iraheire ri no kuriha. Njitagwo Rosemary Muthoni Kinuthia nyumite Kiambu na twi haha ni turona kiria kirekekire. Iro ni igoti riracinirwo, ino ni borithi iracinirwo. Ni turaimagine hathara iria andu meguthie uria guguthie tondu tutingeikara tutari na igoti Gikuyu, tutingeikara tutari na borithi Gikuyu. Koguo mwisho wa uhoro ona anene aitu mageikara thi no muhaka bia iria maratwirite ni megutuhe cia CDF, bia iria maraigite ni megutuhe cia gwaka thoko makaruta gicunje macokie kiria twacinire. Koguo mwisho wa uhoro ri ciana citu ni cikwaga guthie thukuru. Koguo twagirirwo twimenye atiriri hindi iria turoka maandamano na maandamano ni right constitution yitu tumenye kiria giothe twacina kiria giothe twathukia ni ithue tukuriha na mbia iria tutari. Hamari twajitagwo Jane Wanjiru kana Shima Mataji na nie ndi muhuri wa biacara. Ni turonire muthenya wa maandamano
uria biashara cirahurirwo na kwi andu matakahota gucoka biashara-ini ringi matire no hoti ucio ni turona mahinda maria turaikara kuona bia ni thina mundu ni arahurirwo biashara ndakahota kumicokia ringi wa keri he andu mena maruni biashara icio ciao maraigite na maruni bengi ndiramenya kana biashara ni hure roni no muhaka uririha hihi ni turethugunda tukeyuria atiriri hathara eno ri ya nduri ikurihwo atia na ningi uguo kwi andu marandikitwo biashara-ini maya andu acio macoka micii maga mawira ni undu uria ingihoya thirikari ni cirio horo wa huri biashara ni turamona magithiururuka guku magikaga empowerment ino mareka ri ma consolidate bia ici mokeria biashara cia andu iria ciraguire na riu reke tunyitanire na commissioner munini wa Kikuyu niguo atoire hihi igoti riratwarirwo ku we wabici yake to ni raheire igutwarwo ku na mau mangi mothe ri megukorwo magithie na mbere atia huduma kwa wananchi iendelee. Labda mko na mipango gani mmepanga hizi ofisi aje? To begin with, we want to say that our operations as national government are down. We are basically not operating as we used to do. Our officers were placed down. But nonetheless, we have arrangements to make sure that we utilize the available spaces, the offices that were not banned. Across the road here, we have the ACC's office, and we'll be operating from there for the time being. For the law courts, Kikuyu law courts, they have relocated to Kikuyu Police Station Chapel. That's where they'll be operating from for the next 30 days, as we look into all the other available alternatives for us. We are looking at all the possibilities. We are looking at requesting the national government to come in and provide the necessary resources so that we make sure that we restore government services. Ocio niguo uge kuma guku Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho mũno Gikunga wa Kariuki. Na ithe tugutwarithiria na mbere o haria mucoki makorwo magitirihira na mũndũ gwĩtwo Kariuki no igua nĩ twataririo mũtaratara ũrĩa ũrĩho wa andũ arĩa nduka ciao ciabunjirwo. Hihi no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ tondũ maya nĩ maũndũ moiguithanĩirie rĩ nĩ harĩ njĩra ĩrĩa ũrona ĩgathĩkĩtwo ya gũtigĩrĩra atĩ ona thutha ũyũ andũ arĩa othe mabunjĩirwo nduka kana nduka ciao ciakorirwo ikĩiywo nĩ mahota gũtambũrĩka wega nĩ kanjũ? Thank you. Hakwa nĩ ingĩenda mũno ũndũ ũcio wĩrĩtwo wa arĩa mamomoreirwo ũkorwo mena list ĩkinyĩte kwa national government kana kwĩ thirikari nini ũkorwo wĩ ũndũ mũbuatĩrĩre wega nĩ gũkorwo thĩinĩ wa thirikari nini ũndũ wĩgiĩ marũa ma wĩra thirikari nini nĩ ĩkoragwo na kahinda nĩ tũritũhagĩria kahinda mũno ona ũngĩkorwo wĩna mũthenya ũmwe tu license yaku ĩrathirire ira na hihi rĩngĩ tuge nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya hana harĩa andũ na rika na ũkorwo mĩgatĩte rũciũ moke okorwo mokĩte na rori kana mbathi we no nginya ũkorwo wĩ hau thĩinĩ na rĩu tondũ nĩndarĩkia kũigua kwĩna waiver marauga mekĩrĩte cia andũ arĩa maramomoreirwo nĩ ũndũ wa kahinda kau magũkorwo magĩcokanĩrĩria ndiramenya nĩ atĩa hagũkorwo hagĩthiĩ nĩgetha at least makorwo magĩtambũra mũndũ tondũ after warĩkia gwaka nduka yaku no ũcokie wĩra waku thirikari nini we nĩ wacoka wĩra na koguo no nginya ũmĩonie marũa ma wĩra ũcio ũraruta na rĩu angĩkorwo nĩ maragĩkorwo makiuga kwĩna waiver nĩ tũgũbatara ona ithuĩ aruti a wĩra matuonie nĩkĩ magũkorwo magĩtambũra nakĩo atĩ we nĩ ũrarĩ ũmwe wa arĩa marakoretwo magomeirwo nĩ mũgomo kana nĩ ũrarĩ ũmwe wa arĩa maraumĩte na nĩ marakwĩvĩire gũkorwo ũkĩrĩha license okorwo ndũkĩrĩhĩte tondũ license cirĩhagwo kuma mweri wa ĩtatũ rĩngĩ nĩ ũgĩkorwo rĩngĩ yaku rĩngĩ woete mweri wa ĩtandatũ so ithiaga year by year rĩu mweri wa ĩtandatũ ũgĩkinya nĩguo nĩ ũrĩkĩtie gũthira rĩu koguo mweri wa mũgwanja nĩ magũkorwo magĩbatara ũkorwo wĩna marũa na angĩkorwo nĩ maratwĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩwĩvĩrwo then no nginya makohe kĩrĩa megũtũhe na nĩgetha mũkanjũ oka rĩ na we nĩ wakĩwĩvĩirwo rĩngĩ license for a year rĩ kana hihi kahinda karĩa magĩkorwo magĩtũhete rĩ ũgĩtuĩke wa kuonania na nĩgetha magĩkorwo magĩkwĩrewa. Mwangi ũndũ nĩ ũgũteithia? Nĩ ũgũteithia na ngwenda kwamba gũcokeria mũrata wakwa MCA mũtongoria witũ actually nĩwe wandutire wĩra
no andehire Nairobi kundu ta kuria Ndunduri na ndimutite muno no he handu ataraumukania na niguo mundu akoragwo hingo ciothe atonya wathani-ini ati license matwira ni maratuwivira ri gutire marwa maranengerire mundu ati thie wake thigari cia kanjo cioko cionie aca ni kuga maraugire verbally actually ona gutire communication ni iketwo ni governor so far tiga uguo riu muheshimiwa waratwira na ndirakiwina nie mutongoria wa aigithia Nairobi Moi Avenue na ndirahoya kono meke formal communication ati gutire muthigari wa kanjo wagirwo ni kurugamirira mundu agiaka wakeri ni hari ukiuria uyu aroria kuri mundu urarikagia license yake yathiraga tariki 24 kana tariki 26 akihurirwo tariki 25 mweri wa gatandatu mundu ucio acoketio thi to the ground kanjo hari undu yaritie uhoro wa license ciao hari undu marauga uhoro wa ati andu acio mekuheo kahinda kaigana tia nigetha metikirio kugata license tondu marenda mbeca cia gwaka marenda mbeca cia gucokia business andu acio hari undu kanjo yugite ni mekumahe waiver at least miaka iri andu acio makorwo mahota ku recover tondu okoro kuri andu mateithagia kanjo tutangiruta wira Nairobi matuka mau matangiakwo matuka mau matangiendia indo icio cirendio kanjo ya Nairobi nginya muheshimiwa uria murata wakwa onake no kuinuka ngiinuka tondu gutire kindu mangihota gukorwo makiguthukuma riu koguo ni mambe mecirie endia na aruti wira a Nairobi mararuta wira atia ni mahe waiver guciragia hari mucemanio wari ku watoria mwakorwo mutheragia maundu maya nimo twari na muheshimiwa mucemanio-ini office gwake actually na akioya nginya data cia andu aria othe affected Moi Avenue he matuka maria highly affected Moi Avenue Mitho biashara the old Mitho duka 59 21 duka nyingi new Mitho andu mugwanja aria mahurirwo andu aria maratigwo gutari kindu giatigwo tiga icio citikite andu acio othe ri maundu maria twaririirie na muheciri ni umwe wa maria auga ni ati uhoro wa waiver ya gwaka iyo ni auga ni addressete no ndana twira waiver ya aria marari ha license kana mekwirwo mari ha license na hathara iria matungitio wa keri ni uhoro wa security iyo muheci ndakire no uge no ru ithwe ha undu mwe twerire muheci ere atongoria a bururi na atongoria a security thiini wa Nairobi ati tutikahinga biashara ringi na tutigetikira kuhurirwo tutigetikirwo ringi kumomorerwo ucio ni undu tutuite ndioi akinyetio horo ha tondu niwe twatumire ta representative witu na tondu tutirenda tume ha tutacoketie ciuria icio ndenda mwiroreri wakwa atuhe bwana Kwenya turaninira maundu haha nigetha akorwo agitucokeria kiuria kiu no igwa hari maundu meri makorwo makiariririo ni onjoria aria turi na umwe noyo na no nyende hiyo korwo gituthereria wega uria mutaratara uyu mugukorwo mukiutwarithia na mbere number 1 jokerie andu a CBD gatho no come patience nejo kuma muthenya ucio wa 25 ni makoretwo magitera mwario wa county government tauni koma rutagira wira governor ndarari kuo aracokire iyo ni acokire na maundu mako tukiri nake tukoretwo tukiri nake na message I know no akorwo akiakiuso ni maundu maingi muno no ni mundu na njira andu miario ni aragio mingi muno no gutari kurekwo uthuthuria uko kienda gwikwo ni no njuge andu makome kam na moving forward nini joe governor town to koeto tuikana nake maita maingi ni mundu wi ngoro theru na ni mundu ete guteithia andu I don't know ore igenda kwira andu a CBD no ndimenya atiriri uguo request cio twamikire ta andu a biashara ri ndirona cidito mundu uyu afindaga ciana 3,500 per day
Ko andu mana mere matwendia ma affected ni andu anini muno na ndio cio no makihutia economy ya Nairobi County ko tuiteithia andu acio. So I am sure request yo twamikira andu a biashara they will be adhered to na ni governor ucithikiriria na ni join tukumateithia. That one I am sure. Tado ndidamu hoya kindu akanyima ndidamu uria kiuria taru rikitigia kwa riu ni kiandu akere mamuthurire. So horo wa Kwave we made a request of 3 years. Adocio matikari license for 3 years. It is possible. Ni besha nini muno he county government. Na no ndari gwatere to he no guo kugikaga na another scenario no kinya hado turaho yagi gutikanagia na another scenario te tutigai tuikaga ati andu mahororo tukama hewiva the government has to balance tado services ya county no nginya na mbere na mulo cio andu ka utokoro cio niyo kate. So we need a clear list na niyo turatake through the caretakers na secretary wa Moi Avenue na already my PA is on the ground to make sure Collins Mwangi ground I can make sure ati to deal na the right people. Ila ndani thimu ya State House na derero thondeke a clear list ya andũ arĩa matuĩkire affected. Thaa ici nĩ kuoneka mĩkora ĩngĩ kauga nĩ ndahũrirwo nduka na ndarĩ ho. So we make sure that through the chief nĩ tũkũgĩa clear list, through the MCA we have the clear list na andũ a biacara pia a clear list nĩguo andũ acio tũhote kũma support. Na nĩnjũĩ no guo kora tuĩka no gwĩkwo nginya fund drive. Our governor is well able. Ona korwo no kuga atĩ nĩ ekũhota kũma support na mũndũ 100,000 hiyo ni milioni 22. The county government can afford that. So ndigwĩciria nĩ mbeca nyingĩ mũno no kĩrĩa ingĩenda kũmera no maego compensate fully but we have to boost them. We have to make sure that they are boosted. Na twina nginya another burden ya Sunbeam ya last time andũ makuire mwaki-inĩ ũrĩa wacinirwo Sunbeam na no njũrie thirikari ona andũ acio tondũ matũraga na thĩna nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mahota kũrorwo tũgĩtua nĩ gũgĩa na program to include hau nĩguo andũ acio Sunbeam nao mateithĩke matũraga thĩna-inĩ mũingĩ mũno. Yeah. So tutikae kũriganĩrwo nĩ acio last year monire thĩna. We can not combine mateithĩke othe. Ngwĩciria ũhoro wa license icigo subwe to nginya ona eko official communication sometimes tũthuragwo nĩguo tũ represent andũ. The ground ile jigwa teno anyitwo nĩ mũkanjũ ga nduka ya momorirwo ri ama human being au come in na ona thiga ici cia kanjũ nĩ cia cenji cio cia koragwo cia andũ matarĩ na ngoro ya kwenda kũmenya aya thiga ici tũtirĩ mũndũ gũkũnyita ũgĩaka nduka thondeka nduka yaku ũtarĩ na guaya tondũ at the end of the day nduka icio no nginya cihingwo mĩrango na no nginya mĩrango ĩcokio koguo ndigwĩciria hena mũthigari witũ ona ũmwe ũgĩkorwo na ngoro njũru ya gũkorwo agĩka but I would communicate with the chief of staff Mr. David Sakaja na nĩnjũ nĩ autohe official letter nĩguo tũhe andũ o mũndũ yake ya kũrũgamĩrĩra wĩra wake. Thank you. Nĩ ngatho mũno bwana Kwenya nĩ tondũ wa gũcokeria andũ kana onjoria kĩũria kĩu ona gũtuĩka nĩ ndĩrona aingĩ makĩũria tweterere nginya rĩ no konyo gũkorwo ũkĩmacokeria no kwa ihinda rĩrĩ ndenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro tukorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Joel Kimani atũhe ũrĩa maũndũ matigirwo mahana mwena ũcio na hihi kana ahũri biacara nĩ makoretwo makĩgeria kwĩyũkĩrĩria na maranyitĩrĩrwo na njĩra ĩrĩkũ. Joel angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩarĩrĩria hathara ya thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yakĩhanĩkire mũthĩ wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku. Itagũte mahinda ngwenda kwaranĩria na ahũri a biacara korwo gĩkuhĩrĩria ũkorwo gĩtwĩra hihi ũrĩ mũhũri wa biacara mĩrũrũngano ĩyo yakũhutirie na njĩra ĩrĩkũ? Kwa marĩtwa nĩ Daniel Mbũrũ mũikari na mũhũri wa biacara itũra rĩrĩ rĩa Moro. Mũthenya wa maandamano nĩ tuonire marĩ ma thayũ no thutha wa kamwana kũrathĩrwo haha na gũthũkia thibitarĩ ya haha Moro ngĩcoka ndakorirwo nduĩrĩirwo nduka na ngoragĩrwo fridge ngakuĩrwo soda ciothe. Rĩu tuge onokorwo mĩrũrũngano nĩ yekĩkire na yarĩ ya thayũ nĩguo kire ikundi ciarĩ kuo na cikĩhota gũthũkia indo cia andũ na no tũrenderea gũtara hathara. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũgũcoka tũrore na kũna nũ gũcoka tũrĩhe indo citũ.
nĩ ngatho reke njaranirie na mũhũri ũngĩ wa biacara ũkĩanjia na marĩtwa maku hihi no mwende ũndũ ta ũcio ũgecokera na mũrĩ ta ahũri a biacara no mũkũmithie ũhoro ũcio Hamarĩtwa njĩtagwo Anne Wanjikũ kana Kadot na ndĩ mũhũri biacara gũkũ Moro na no tũkũmithie mũno maũndũ macio mahanĩkire tondũ maandamano marĩ ma thayũ na nĩ tuonire anake aitũ magĩthiũrũrũka taũni na thayũ matianangaga indo ciene no nĩ gwacokire gũkĩgĩa na gĩkundi gĩokire kĩrĩa gĩathũkangirie indo ciene na gĩkĩiya nduka ciene ũndũ ũrĩa watũmakirie mũno tondũ Moro tũtirĩ tuona maũndũ ta macio na hihi mũngĩenda kũria atĩa honge cia ũgitĩri ndeto-inĩ ĩyo no tũrie honge cia ũgitĩri matuongerere thigari tondũ security ya Moro ĩ thĩ mũno Moro taũni gwatigĩtwo thigari kenda peke yake icio ingĩ tũiguaga ciarĩ kwa mũndũ ikĩgitĩra ngũkũ na ng'ombe nĩgetha citikae gũthiĩ gũcinwo na itigathi kũiywo koguo ũndũ ũcio nĩ watũrakaririe mũno tondũ ti ũndũ wa kawaida atĩ kuona nginya mũnene wa borithi Murkomen akiuga atĩ andũ marathwo mathiĩ borithi-inĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ wa andũ a Kenya tũgĩtiri hareke njaranirie na wakiri Madam Wakiri hihi no ũtũtarĩrie watho ũrĩa ugĩte ndeto-inĩ ĩgiĩ maandamano na mĩrũrũngano nĩguo hamarĩtwa makwa njĩtagwo wakiri wa maitha wa Mũthama na nĩ wakiri wa Gen Z kuma gũkũ Moro constituency yothe na ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ kĩhoto gĩa kana haki ya gũthima maandamano ĩho gatiba-inĩ gĩfungo kĩa 37 no haki ĩyo nĩ tinĩtio magũrũ kidogo nĩ watho ndĩkae kũhutia indo cia andũ na ndĩkae kũrehe fujo koguo nyana kicio ciarehetwo ĩyo nĩ yanda gũthũkia haki ĩyo ya kĩrĩa ya maandamano no anake aitũ arĩa nĩ Gen Z matiarĩ na thĩna na ũhoro wa thigari kũraga ciana nĩ tũkwenda kuga atĩ gĩfungo kĩa 26 gĩa gatiba nĩ kĩragitĩra mũndũ gũkorwo ena haki yake ya mũtũrĩre koguo thirikari tondũ nĩ inyuĩ borithi thĩinĩ wa thirikari ĩyo mwagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra ĩrĩa right ĩyo no ti kũraga ciana citũ thank you mwĩroreri wa Inooro TV ũcio nĩ uge wa aikari ahũri a biacara oro ũndũ ũmwe na wakiri ndeto-inĩ ĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yagĩtabanirio kiumia kĩhetũku na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na studio thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ mwena wa PC taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna nĩ ngatho mũno Joel Kimani wa Njũgũna kuma mwena ũcio wa Moro na tũgĩkĩhuka atĩ makaya ma aikari a mwena ũcio onao nĩ megwĩkorwo makĩrorwo na ritho rĩa thana nĩgetha magĩkorwo onao magĩkĩringwo njeki makĩhote kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ ndenda tũikĩrie oro hanini tu tũrĩhe mbiru cigano na no nĩtũgũcokereria thutha ndagĩka itarĩ kũraya na mwena wa Mũchoki. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Chitagwo Shiro wa GP, CEO Ewama Properties Limited, na ndoka gũkũririkania atĩ tũtigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani Phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50/100 na thogora wa 100 rĩa 75 warĩha kashi na warĩha na installment nĩ 100 rĩa 95. Gwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 22 kuma Emari Town na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ no yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720769999 0720769999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moya atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki
Chaka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Viusasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Ugero baro twike rugabirwa thimo yaku hinya *860*420#. Rikana skiza na inoro nikuwe mucie kwa iniothe. Twacokereria tugithi na mbere na ndereti itu muthenya wa muthe tukirongororia biacara iria ciothe ciathukangirio guku Nairobi, kuria Nyeri, Naikuru, Naivasha, Mombasa, Nyandarua na kuria kungi guothe andu mathukirio biacara ni mahitia matari mao. Bwana Ndirangu ria tucokererie nawe tukirongororia packages ya insurance kuri andu aria a biacara ni cigana na mangicihimbiria na njira itari atia na mangithii ku nigetha makorwo magiteithika. Thengiũ muno Muriuki. Reke nyambe njuge ũndũ ũmwe. Ndaigua mheshimiwa Kwenya auga atĩ county government rĩ no ĩcirie ikare thĩ he andũ acio 100,000 ke ndĩmwĩre atĩ ona ũngĩmahe 100,000 ti kĩndũ wa mateithia tondũ ndĩna ateja insuĩte biacara ciao taũni amwe marahĩrĩirwo. Urakora stoko ya mũndũ ũcio nĩ ciringi milioni 10. Mũndũ uma na stoko ya milioni 10 ni arakĩte sherofu. Weka valuation ni wĩra wake wothe ũrarĩ milioni 12. Umuhe 100,000 icio wamuhe akarĩhe license ya kanjũ peke yake gũtirĩ kĩndũ agũcoka nakĩo wĩra. Koguo kĩhonia ti kũrora thirikari tondũ ithuothe nĩ tũĩ wĩra wa thirikari nĩ gũikanĩria anga nĩ gavana ũrekire anga nĩ mũng'ethanĩro ũrekire. Koguo yo gũtirĩ hĩndĩ gagwethera kĩhonia. Nĩ hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya mũndũ wothe mũhũri biacara kũmenya nĩ ihinda rĩake rĩa kwĩgitĩra na kwĩgita ti guoya. No ũngĩnjĩra atĩ nĩ ũkaroka kũu waigua mandĩ nĩ gũgokwo maandamano ũroke hau ona ũke na banga mũthenya wa gũtuo no marĩtua tondũ nĩ tũrathiĩ tũkona ũregerũ wa ndona Moro. Andũ a Moro ndathikĩrĩria ndaigua mauga atĩrĩ ũgitĩri wothe wa constituency ng'ima waroririo nyũmba ĩmwe ya mũndũ. Koguo ahũri a biacara Moro magĩtigĩrwo mebange. Koguo we wĩ mũhũri wa biacara rĩ nĩ ũrabatara insurance ciĩkuo. Ta ithuĩ Mwangaza Insurance Agencies by the way tukoretwo taũni ya Ruiru makĩria wa mĩaka 10. Koguo ĩkorwo nĩ ũigĩrĩrĩki rĩ nĩ ũramenya atĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũigana. Ũngĩũka kũrĩ andũ ta ithuĩ nĩ ũgũteithĩka. Tutekũrongoreria insurance ĩmwe rĩ general insurance yagĩrĩire gũkorwo igĩteithĩrĩria onjoria na njĩra ĩtarĩ atĩa. Nikĩo insurance twĩ package ya biacara. Rĩu ta biacara icio cia taũni rĩ icio ti iganda tũciĩtaga SME. SME covers ciĩkuo. Ũkoraga SME cover ĩyo ĩna fire, ĩna burglary, ĩna theft, ĩna kinya money insurance. Kinya mbia iria ciuma kũu wĩra-inĩ cingĩiywo nĩ ũramenya no ũrĩcokerio. Hena mwaki ona mangĩgũcinĩra nĩ ũramenya no
no rituika covered tondu thiini wa SME cover yo ni twikiraga kindu gitagwo political violence and terrorism na tugekira kindu gitagwo riot strike and civil commotion riu koguo ni umenyaga gutiri hindi uri exposed ati kuri undu uriuka wirwo atiriri uyu ndungirihwo maundu macio mothe tumekiraga package ni imwe ti kwendiage kamwe riria biacara yakwa tuge ni yatugo kana yacino ni aria mararungana mutaratara wa kundiha ni indo iria ciathuka uthiaga ate ona tim actually nyambe njuge kuri undu kaundu kawitikio andu makoragwo nako ati insurance ndirihaga na ndiko karatuma urie kiuria kiriku kiuria kiu tondu andu moe ningi ni ikaraga muno icio tuciitaga ni myths and misconceptions ungiuka hindi yo ta mutino da undu ucio urahanikire ni gutumagwo mundu witagwo investigator because na tinauru insurance no ginya authenticate atiriri undu ucio ni urekekire tondu oguo iguire mwecimi wauga ni ukuigua na mundu akiuga nake ni arari na duka town ikio njira mundu by the way iko ni urenda kuoya insurance it is also good to make sure ni wa comply na licenses because having a license is one proof ni uri biashara koguo iko ni uramenya wewe muhuri biashara genuine ona account tiga gutindaga ati mukigucania ni muragucania ni urehitha ati uraigua kanju mena akona eno engi ukahinga tondu undu ungigoka ni ugerwo ringi ni tugakwira insurance license yaku ri iko ni utuonagia eno ni insurance ni ndirarihite dukana ikoragwo hana building fulani license ni ikoragwo yandikitwo koguo tugiuka ona investigator agiuka nyumba-ini iyo ri ni aramenya haha niho muriuki duka yake ikoragwo koguo ni ukarihika ona ihinda inini na no iguire ni ngwirire ni ri kinya business interruption ona cover-ini iyo yaku oya SME ugatwira atiri ikira business interruption niguo thiko icio ugagikorwo utacokete wira ati ona ni tugwikaga investigation kana kiri ni uramenya ona thiko icio ni ukarihwo koguo we ugicoka wira ri ugacoka ona mundu mukenu ona ukaguraga kari kangi mweshimiwa kuria bunge-ini ya kaunti ya Nairobi ri guku nikuo mawatho maturagirwo guku nikuo maundu maria marario na kanua kuu nikuo mekagirirwo muhuri nigetha matuike watho nigetha ona mutongoria iko muhiano governor atige kuoneka tarateithia andu na mbeca hihi itabangirwo thiini wa budget mutanye gukorwo na dereti hana ate kuria bunge-ini ya kaunti ya Nairobi kwaririria undu uyu nigetha hihi ona muture mawatho kana muhagike maundu mekuhuthika ona thutha-ini wa mbere thirikari ni koragwo na mbeca ikoragwo igĩte cia disaster na cio koragwo thĩinĩ wa budget na nĩ ndĩraurie governor atuĩte one of the disaster tondũ tũweterera rĩrĩa mũndũ acinĩrwo gwake itanda nĩ tũramatwarĩra ngondoro na mĩtu aya nao no tũtue nĩ disaster ya county government thĩinĩ wa county government tugerie ũrĩa tũngĩhota gũteithia andũ acio njoke rectify kidogo hau njugire ũhoro wa ngirigana nĩ kuga njuge mũndũ no aheo na ngirigana ndũngĩdetermine mbeca icio kũheo nĩ thirikari tondũ ti kwandĩkanĩra mwandĩkanĩire nĩ kĩndũ kĩnini gĩa gũtũma ũkĩre so it was just a figure ndiĩ kana kwa andũ maragwire matete milioni 3 no rĩu tũtirĩ na system ya kũverify ta investigators acio me thĩinĩ wa insurance tondũ ona insurance ĩyo ngwĩciria no nginya ũkiuge wa insure mbeca cigana mbeca-inĩ yaku so ndigwĩciria no ũheo milioni 10 ũthiĩ ũkauga na kanua wa insure milioni 3 katiguo mũnene tondũ nĩ ta ngari ngwĩciria tondũ ndanakĩ insure biacara icio njuge atĩrĩrĩ ithuĩ ta county government nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria andũ tondũ niĩ nĩ nyendete ũtongoria wa gũthikĩrĩria ground kana gũthikĩrĩria andũ arĩa marenda kwĩna ahũri a biacara tũgũkorwo na mĩcemanio nao tondũ tũtigĩte gũkorwo na mĩcemanio nao tumenye nĩ kĩ tũngĩka kana nĩ watho ũrĩkũ tũngĩrehe thĩinĩ wa county government ũhote gũteithĩrĩria andũ aitũ in case of such a scenario ndigenda gũthondeka watho wakwa kana tondũ andũ biacara nĩ maheire gĩtĩ kĩu na niĩ wĩra wakwa nĩ kũmathikĩrĩria ngatwara mateta mao so eventually tũgũkorwo tũgĩciria nĩ atĩa tũngĩhota kũmagitĩra no nyende kũ take nyamũ ĩyo my namesake John auga atĩ nĩ wega mũno andũ makorwo magĩciria we mwenyewe na biacara yaku tondũ ĩkorwo nĩ ũkĩrĩha rent rĩ
nĩ ũrĩ ha license rĩ nĩ wĩkaga maũndũ marĩa mangĩ ũcio nĩguo wĩra waku nĩ gũthomithia ciana ciaku rĩ ndigwĩciria thĩna wa kũ-insure no ũkorwo mũnene tondũ no mũteithĩrĩrie mũno ta county government tondũ tũtingĩenda ningĩ gũkua the burden atĩ kĩndũ gĩathũka tũgakorwo nĩthuĩ tũra-compensate. We have so much things to do. Tũrabatara ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa town center tũrakoretwo twĩ na project cia gwĩkĩra pavement all over. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũ-create conducive atmosphere ya biashara. Twakoretwo tũgĩciria ũrĩa tũgwĩkĩra matawa na tũrekĩraga tweciria tũkũ-decongest the city nĩguo andũ mahote kũgĩa na movement gũkorwo na biashara. Twakorwo tũgĩka maũndũ maingĩ mũno pavement ciothe nĩ tũgũthondeka tũrathondekaga ciine program ya gũthondeka barabara ciothe ici ona tiganĩre ndĩkwaurire kwakorwo na tũma issues twa pothole tũrambĩte kũnina pothole ciothe thĩinĩ wa CBD. Ĩrĩa nĩ business hub na nĩyo economic boost ya bũrũri mũgima. Injuge ithuĩ focus itũ nĩ kũmũthondekera a conducive atmosphere ya biashara ĩrĩa yagĩte for the last 3 years nĩ ũndũ wa maandamano. Njuge corona tũhote kũgirĩrĩria na hiyo nĩyo ingĩenda mũno tũgirĩrĩrie andũ gũkaga town. In case of maandamano andũ nĩ mathiĩ makaandamane na kũu nja. CBD nĩ itũ ithuothe ta bũrũri na ĩno nĩ city ĩrahũrwo nĩ mabũrũri mothe na nĩ kuo biacara citũ ciumaga. Ũngĩrora traffic ĩrĩa yumaga Mombasa Road, Thika Road, Waiyaki Way andũ othe mokaga town rũcinĩ twĩthũkia hau rĩ. Nĩ atĩa wegega nĩ kũgiria rũrũngani kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi kana nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mũiganu nĩgetha aya nĩ marũrũngani to mena kĩhoto kĩao arũrũngani matie kũingĩra CBD. Niĩ korwo no ũthondekwo watho matie kũingĩra CBD rĩ matie mũndũ okorwo nĩ ararũngana akorwo andĩkĩte nginya details maĩtwa make nĩ ndoigana makarũngana gwakorwo gwĩ thaa cigana makarũngana kuma thaa cigana nginya thaa cigana nĩ atĩa mageka ena ndoigana maũndũ onyo no tũmeke thĩinĩ wa watho nĩguo ũgĩũka kũrũrũngana hakorwo hena andũ angĩ matarĩ thĩinĩ wa rũrũngano waku tũkamenyaga matirĩ hamwe. Ona rũrũngani mekwenda makerwo magekĩra uniform kana magakua gatambaya karonania acio me hamwe na rũrũngani na twakorwo tũmahete ũgitĩri okorwo nĩ rũrũngano gabangwo wega no ti andũ makauma ona kũrĩa mũndũ auma tondũ kwĩna mũrũngano gakũhũra andũ ngeta town iyo lazima tutazuia. Hena watho ũrathugundwo nĩ ministry ya ũgitĩri na mũtongoria ũrĩa ingĩ bunge-inĩ ya bũrũri araugire bunge nĩ gũkorwo kĩhĩtũkia watho ũcio na watamania kũrĩa bunge-inĩ koguo nĩ ũranyita tondũ rĩrĩ ta rĩu mũndũ ta Joyfrey rĩ wĩ haha wa Kariuki rĩ acoka gĩcagi nĩkĩ mũndũ ũcio arĩ innocent okira bengi akĩoya roni akĩiga biacara acokio gĩcagi nĩkĩ nĩ ũndũ wa mũndũ mwaganu. Niĩ njuge atĩrĩrĩ mawatho macio tũkũmabatara na nĩ tũgũkorwo ona national government nĩ nyendaga mũno tũkorwo tũkĩ-involve ta MCAs no MCAs ndinĩ gĩtũma MCAs thirikari nĩ tũtambũraga tũkorwo na maũndũ maingĩ mũno on the ground na tũthikagĩrĩria andũ mũno no this time loud ithuĩ tũkũrutana na constitution ĩrĩa ĩtwĩrĩte to represent andũ aitũ na ũtũri kĩũria to not work with you tondũ ithuĩ twĩ ground njuge atĩrĩrĩ na ndenda kũheana wani tondũ nataka kwenda ũrĩa ndĩra tũthi matũra-inĩ tũgamba matũra-inĩ njuge atĩrĩrĩ tũcoke o tũgĩthiaga na mbere we wĩna kĩndũ kĩa mũndũ nyũmba we ũrarĩa mũtu wene na ũrona TV yene we wabangia indo icio ciywo gũtirĩ ndũkagĩa thayũ. Thank you mheshimiwa. O rĩngĩ to gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi ona kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua no kũrarĩ na moritũ mamwe mamo marĩ maritũ nginya gũkĩra marĩa maronekire gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Tũnyitane na mwandĩki mohoro ũgwĩtwo Peter Mwangi atũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ marahanaga mwena ũcio wa Nyandarua na hihi ũrĩa onjoria marauga na kĩrĩa mangĩenda gĩkwo nĩgetha maũndũ ta maya matikanahanĩke rĩngĩ. Peter Mwangi. Thengi muno nĩ ndakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu na gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia na ũtorĩa ũrakĩonania atĩ biacara no iragĩthiĩ na mbere wega no ũngĩrora kũringana ndetio ũmũthĩ nĩ ũkĩ wega atĩ rĩrĩa kwĩrĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũkorwo kuo ya Gen Z nĩ atĩ gũtirĩ wĩra ũkoragwo kana ũhotaga gũthiĩ na mbere kuma hũria biacara ũkui wa ngari cia mũingĩ ona wonjoria oro wothe gũtikoragwo na ũndũ ũrahota gũthiĩ na mbere na nĩ kuga onjoria aingĩ nĩ makoragwo magĩtara hathara no to niĩ ndikĩrĩ mwena ũcio rĩ reke njeranĩrie na arĩa magĩkoragwo wonjoria-inĩ magĩtũtarĩrie mahutagio na njĩra ihana atĩa thĩinĩ wa mĩrũrũngano ta ĩyo nyitania na ũmwe wĩ haha no gũtũtarĩrie hihi kwambia na marĩtwa maku tũtarĩrie hathara ĩrĩa mũgũkorwo mũgĩthiĩ na mbere mũgĩcemania nayo hĩndĩ ya mĩrũrũngano na hihi no kĩambia na marĩtwa maku. Marĩtwa nĩ John Gĩcure na ndĩ mũruti wĩra wa Nyahururu wa biacara na hingo ya mĩrũrũngano ta ĩyo ĩrĩga
nĩ twakorirwo na hathara nene, onoko biacara citũ itiathũkirio, movement ya andũ nĩ nyihaga mũno, na tũkona ona wĩ wĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũraruta, na no twende mũno thirikari ĩigue rika rĩrĩ inini nĩgetha mĩgomo ĩthire, nĩgetha hathara ĩrĩa ĩraingĩra bũrũri-inĩ ĩtige kũingĩra, to kwĩ hingo ona kũroka ikuũ, ta rĩu nĩ kũrĩ andũ marathirwo na magĩthiĩ thibitarĩ, na ĩyo no ngarama ĩngĩ harĩ aciari ao, no to no nginya thirikari kaingĩ tuonaga no iguire mũgambo wa mũgomo-rĩ, nĩ maigue rĩu ĩtige gweterera rũciũ. Thengio. Na hihi tondũ nĩ gũkorwo rĩngĩ kũheanĩtwo mĩkana kana notice atĩ nĩ gwakorwo na mĩgomo, hihi nĩ atĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩko nĩgetha kũgirĩrĩria hathara ta ĩyo? Ngwĩciria ona kwagĩa na notithi, kĩndũ kĩa mbere thirikari yagĩrĩire gũthikĩrĩria andũ, no ti gweterera nginya mũthenya ũcio wa mũgomo ũgakinya, to kuuga mũgomo nĩ wakinyanĩra nĩ kuonania kwĩ hathara, bũrũri ũgũthiĩ na ithuĩ andũ a biacara tũrathiĩ, koguo thirikari nĩ igue rika rĩu. Thengi mũno ũcio nĩ uge wa John. Hihi no tũthikĩrĩrie uge wa mwonjoria ũngĩ wĩ haha, hihi no ambie na marĩtwa maku, nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra-inĩ nĩ uge waku. Niĩ njĩtagwo Mbũthũ wa Nyahururu, na ngoretwo ndĩ biacara-inĩ mĩaka mĩingĩ, no rita rĩrĩ rĩa mĩgomo-rĩ maũndũ nĩ marahĩngĩcana mũno, tondũ tũtirĩgiria mĩgomo, tondũ anake nĩ mena haki yao moimĩre, no nĩ gũkwendekana thirikari-rĩ ĩtĩkĩre marie, tondũ kwaga kwaranĩria-rĩ nĩ kuonania kwĩna mũndũ ũmwe ũretua we ndaiguaga, na ciana ici citũ-rĩ ti ciana iria tũngĩciria nĩ ciarĩ ciana, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarĩ ciana cia kwaga kũigua. Aya nĩo nawe marenda gũtwĩra, na nĩmagire gũtwĩra tondũ ihinda rĩao narĩo nĩ ikinyu. Na hihi hathara ĩrĩa mũthia hĩndĩ ya maandamano noko rĩngĩ indo citiaborirwo-rĩ, biacara nĩ kuo nĩ ciarũgama, hathara ĩyo ĩkoragwo ĩhana atĩa? Hathara nĩ ĩkoragwo ĩ nene mũno na kũngĩaga kũborwo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa indo ireka atĩ iraga kũgũrwo na ithuĩ tũkaga gũkorwo twĩ wĩra-inĩ na twĩna marũni tũrarĩha, nĩ twagire gũkoragwo tũgĩciria ũrĩa mĩgomo ĩyo ĩngĩehera, na ndĩngĩehera nĩ ithuĩ, no yaranĩirio nĩ ciana na thirikari ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria andũ acio, tondũ nĩo ene na nĩo mena ihinda rĩngĩ rĩa gũikara gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ magĩteithia aciari ao na magĩteithia. Thengi mũno, ngũhe tũkinyia hau nĩ ũndũ wa mahinda, o toguo wakĩigua nĩ atĩ onjoria marenda thirikari ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria na andũ arĩa marakorwo magĩtongoria mĩrũrũngano ĩno nĩguo kũrigĩrĩria hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka, biacara kũrũgama, andũ aingĩ magakora nĩ magurarire, ona angĩ kũragwo. Na nĩ ũndũ wa mahinda nginyia hau handũ-inĩ ha tabarĩra-inĩ ya uge waku kuma gũkũ taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Peter Mwangi nĩ ũtũmanyirie uge wa onjoria kuma mwena ũcio wa Nyahururu. Bwana John, no igua rĩa onjoria acio marauga, aingĩ ao marauga thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria, no rĩu mwonjoria we mwene akĩiga biacara yake-rĩ, budget ya insurance yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ya mũigana ũigana atĩa nĩgetha amĩhagĩke harĩ mathabu make ma biacara nĩgetha egitĩre? Thengio mũno. Insurance hĩndĩ ciothe ĩ ya ngari, ĩ ya medical, ĩ ya biacara ĩringanaga na stock yaku kana value ya kĩndũ kĩu gĩaku kĩigana atĩa. Reke heane estimate ya wĩna biacara ya milioni 10, stock yaku nĩ milioni 10, ũgũkora tũragũbatara ũrĩhe kĩndũ ciringi 70,000 harĩ mwaka mũgima. Njũragia andũ, ngari nĩ ũgũraga ya milioni 2 ũkamĩrĩhĩra 80,000, no biacara nĩ ya milioni 10 na nĩyo ĩthũkũmĩte ngari ĩyo, ndũngĩhe biacara ĩyo ciringi 70,000. Ona Mũgĩkũyũ akiugaga atĩrĩrĩ, ĩgĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio Mũngu ĩkire. Ndũgĩikagĩrie ona gabiacara kau gaku Mũngu ũcio wa ngiri icio 70,000 angĩkorwo nĩ ya milioni 10, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa gũgagĩũka ũndũ ndũgacoka natharĩ, nĩ ũgakorwo onokorwo mweri ũmwe ĩrĩ ndũgũkorwo ũrĩ wĩra, thutha wa mweri wa gatatũ nĩ ũramenya nĩ ngũcoka wĩra, tondũ wĩra wa insurance tugaga nĩ one of our principles tugaga nĩ indemnity. Indemnity imaanishaga nĩ gũgũcokia harĩa ũrarĩ mbere wa hathara ĩrĩkũ, wa hathara ĩyo yũkĩte. Koguo ti ndĩrĩ goro, nĩ andũ maugaga ĩ goro, nĩ guoya. Tondũ ndagĩkũhe example, angĩkorwo milioni 10 nĩ ũgũcikava
na ciringi 70,000 mwaka mugima ri wakiuga ciina goro niki yandu aria ucio no milioni 10 iyo njori aria mari muno wa informal sector na njira dikadikiru kwa muhiano aria mari tutuka tunini to stalls katuka ni kanini tu ihiendagia tuthuiti na indo ingi ta icio ucio ni wa mbere kana mundu endagia tuge mutumba kwa muhiano ko tagikomba mundu tari na biashara formal no arihaga licenses kuri thirikari account ya Nairobi ucio nake ekoroboyo na njira uria ka biashara kanyiha ri capital yako ri ndukimenye noguo insurance yako yanyiha bata ni ukorwo ni uri handu hena nduka tondu ningi ndungikigirira indo Nairobi town ni mwariro-ini ona kwerwo hui kanju ni ciathie insurance ke ati risk yayo ri ni aneneha muno koguo no nginya ukorwo handu haha niho duka yakwa kana haha niho office yakwa niguo uke wo insurance asante sana thank you muno twathi na mbere na ndereti ya kuhutia kana kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ biacara na hathara ĩrĩa yumaga na biacara kwa ihinda rĩrĩ twambe tũwikie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui tũcokererie nĩ ngatho Muchoki mũndũ ũgwĩtwo Kariuki no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ wainsuĩte biacara yaku tũtigakoretwo tũinsuĩte na undu wa mbere ni ndaigua ni ati ni wega kũinsure wĩra tondu ndakigua wĩra ũcio noguo ũragĩcoka ũgagĩkũhe maũndũ marĩa ũracoka ũgakorwo wĩngĩ wĩnamo na tuge o toguo uga ni andu ni makorwo mena guoya ũcio wa kũinsure indo na rĩngĩ wakĩrora rĩngĩ tuge ndutĩte wĩra ta wa spare ũcio ndutaga mĩaka 8 na ndakorwo ndĩ na ũndũ o wothe ingiuga ati ukoretwo wĩ ũgwati kahinda-inĩ kau kararĩ ho mbere-inĩ koguo ngagĩkorwo njonete arĩ o wega hihi gũgĩkorwo ngĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũguo rĩngĩ itagwĩkĩra insurance ndĩna ngari nene ngũinsure nĩ insuĩte ngari nĩ insuĩte no wĩra ndinsuĩte no rĩu nĩ ũndũ wa hatĩka ta ĩno rĩu ndakorwo ngereire no ndatuĩka wa kũhĩga o kaũndũ onokorwo hihi mũndũ ũngĩ no egwĩkorwo ecirĩtie atĩ no njikare mĩaka ona 10 itarĩ ndaiywo rĩ tondũ rĩngĩ mũndũ athiaga kwa insurance ũkauga ona ngari wĩinsuaga na ũgakorwo hihi nĩ wanina na mĩaka 5 kana 10 utarĩ wona accident ya gũtũma insurance ĩkũrĩhe rĩu wagĩkorwo rĩngĩ tarĩ mbia ciaku ikoragwo ikiura but no wega gũkorwo wĩ on safer side na no wega ũguo twagĩcoka tondũ rĩu gũcoka mũhuko rĩu ndagĩka ĩno no nginya njoke mũhuko kũrĩ nyende kana ndiende ithe okorwo ndigũcoka mũhuko nĩ ngĩkĩoe mbegega ciakwa ngĩcoke kũrĩa Kinangofu na rĩu na ũmenye gũtirĩ kũu ũkĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ onacio me Kinangofu mũndũ ũranyona Kinangofu nĩ njũĩ nĩ aramenya ũcio aumiĩte nĩ tũumiĩte kũu thĩna ũrahuha mĩrũri no mwathani no gũtuĩka wega na nĩ tũgũtuĩka kũingĩra mwena-inĩ wa insurance nĩ tondũ wa maũndũ ta macio rĩ Mwangi nĩ mũthomithagia andũ gũkorwo nĩ inyuĩ arũgamĩrĩri nĩ mwoyaga ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ mũrathomithia onjoria arĩa mũratongoria bata wa kũinsure biacara ciao reke njuge tũtikoretwo twĩkĩte ũguo na niyo na ngwenda gũcokia mũrigo ũcio kũrĩ arũgamĩrĩri a insurance ti andũ aingĩ makuaga serious aruti wĩra micro business biacara ici nini tũtuka tũtũ tũnini twa store ona thirikari yo nyene ya kanjũ ndĩkuaga andũ acio no ũritũ ũrĩa wagĩrĩire niĩ ngwenda gũcokia responsibility yo kana ũigĩrĩrĩku ũcio kũrĩ insurance companies mena ũigĩrĩrĩku wa gũka matuka-inĩ na tũtikoragwo tũmagirĩtie ta arũgamĩrĩri a matuka gũka kwaria na client aitũ kũmera ũgwati ũyũ ũrĩa ũngĩũka na nĩ ũndũ wĩcokagĩra by the way nĩ ũndũ wĩcokagĩra ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa magoranaga na aigithia a Nairobi nĩ ũndũ wĩcokagĩra okorwo nĩ hĩndĩ ya maandamano no tũkoragwo tũkĩmenya no gũkagĩa na nduka ikũbunjwo okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mwaki gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ thutha wa mĩeri 3 gĩkomba no gũkahĩa insurance ĩreka atĩa tondu matiagĩrĩirwo nĩ gũtweterera ofici-inĩ nĩ maumĩre matũkore gũkũ tũrĩ mathomithie onjoria but going forward ithuĩ ta association nĩ tũrĩririkanagia members aitũ ũhoro wa kũigithia thĩinĩ wa insurance reke ngwĩre Wambui members aitũ harĩa Moi Avenue rĩ tomwe wĩtagwo Alice no mwe wĩtagwo Susan Mitho Biashara Center ari cia gũthĩirwo Imenti House duka yake ĩgĩkuo indo ciothe mwaka ũcio ũrathirire duka yake yakuirwo indo ciothe
harĩa imenti agĩetha nduka ĩngĩ harĩa arona nĩ safe nyũmba njerũ actually niĩ nĩ ndamuheire nduka thutha ũcio mwaka ũyũ ihinda na mweri na muthenya o ũrĩa agũthĩirwo Alice aragũthĩrwo o rĩngĩ 3 million nĩ ciathiĩ ũguo Wanjiku araigĩte wĩra Susan Wanjiku araigĩte wĩra 3 months guka akũrĩkia gwaka mĩeri ĩrĩ ya gũthũkũma agĩũka 3 million hatirĩ andũ aya mena kĩgirĩko ũngĩrora mbica iria ciatũmagwo cia Alice na Wanjiku maikarĩte thĩ maikarĩte thĩ meroreire mariguĩtwo megwĩka atĩa mekũrora ku ũndũ ũyũ wa gwĩcokera nĩ twagĩrĩirwo thirikari ĩtue itua atĩ nĩ kũrũgamĩrĩra aigithia a business na andũ nĩ matige kũrĩra responsibility ciao thirikari yarutire circular through the county commissioner atĩ andũ gũkorwo merũgamĩrĩire biacara ciao nĩ kuna watho na niĩ nĩ njũĩ watho rĩu koguo angĩkorwo thirikari nĩ yaugire ũguo nĩ kuna watho maheani assurance atĩ nĩ makaruta wĩra ũrĩkũ ũcio what forward thutha wa hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire TV nĩ ciahorio tũkĩaga kũrũmĩrĩra mabiacara maitũ tũkĩaga kũrũmĩrĩra ũrĩa kũrathiĩ nĩguo gwatuĩkire mabiacara manjĩrĩe kũmomorwo niĩ ndiakomire the whole night ũyũ arahũra thimũ akanjũria mũreka atĩa nĩ atĩa mũratũteithia nĩ atĩa ndũhũrĩre ng'ania ndũhũrĩre MCA ndamũgire na thimũ akĩhoreria we mwene tondũ nĩ anogire na ciroka na tikwenda onake nĩ mũnogu tũgũthiĩ na mbere kũgererio maruo maya nginya rĩ andũ megũthiĩ na mbere gũteceka nginya rĩ tũgũcoka gwitũ ndũndũri nũ kũhota gũcoka kũrĩa aumire na mawĩra mangĩkaigwo ndakwĩra ona ũngĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũtongaga nĩ kwandĩkwo mũndũ atongagio nĩ kabiacara no nawe kawĩra kau gakũigwo ũngĩkahuhĩrĩria tũbeca tũigane twa kũrũgamia kawĩra goodwill ya Nairobi kũingĩra kanyũmba kau ũguo ona ageka 4x4 nĩ millions rent nĩ igana rĩ kĩndũ utanaiga wĩra nĩ ũkinyĩtie nĩ ũrathondeka milioni 2 utarĩ kĩndũ wĩigĩrĩire warĩkia kũigĩrĩra andũ maumĩte na kũrĩa makĩũrũra magoka makamũbunja nduka I think nĩ ũndũ wĩna ruo na thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ ĩke ũndũ no tũtigũthiĩ na mbere na gweterera thirikari ĩke ũndũ angĩkorwo ndĩrenda gwĩka ũndũ ona ithuĩ no twĩke ũndũ kwĩgitĩra ucio niguo woni wa onjoria a Nairobi tugithii na ndereti kana tugithii na mbere na ndereti tu muthenya wa umuthi kwa hinda riri renda twambe tuikirie oro hanini niguo tumenye mamwe ma maria urathii na mbere na kuhariririo thini wa Inoro miaraho no ni tugucokereria thutha wa ndagika itari kuraya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mamwe ma maria tukuhariririe Inoro miaraho. The Minister for Interior, the IG and our security agents, you must do whatever it takes within the confines of the Constitution to protect our citizens, their property and our country. Mr. Basaris gutetera ndereti yake ya kuramata mirurungano ikinyitwo mbaru ni Minister Duale. Onjoria kuma Moro kwanjĩrĩria gũcokereria biacara ciao thutha wa gũthũkangio nĩ mirurungano. Na President Ruto kũria Afrika ihũthĩrio mawatho ma kũheo ngombo. Atata mũndũ nĩma mũcerana wacu akorire mũkũndũ mũgũnda. Do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Sikonyole.
Gikonyore Experience tugashanjamũrwo nĩ Kajay Salim, Nyawira Siren na DJ Dibul, nake MC ni Auntie Jemima. Ate mwana Maria gacui mutikamuhe bebe gatigakure. Sawa sawa kejukurore. Kambuni yetie kuhingura headquarter nene neo The Giant Showroom haha Kiboroiro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few. Na thogora mũrũmbũiye na wagũra tũgakũrehera o hakuja. Nyere twĩ Ringo na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Riu kwenda kwira guka ura muikiria maundu-ini ma niki kariki weka uretigira ati riu kungithia undu na gukamenya maundu maya no arathime mami hamwe na nuthu. Ugenda kwigira rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku taskiza hinya star 860 star 411 hash no ririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Itocokereri ngaro cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa twĩ nayo. Mũkĩro ũyũ wa studio nĩ ndĩ na ageni erĩ, John Ndirango nĩ mũtaaramu wa insurance hamwe na Mheshimiwa Mwaniki Kwenya nĩ MCA wa ward ya Nairobi Central. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgiĩ mĩrũrũngano na biacara. Mheshimiwa, itemi rĩa thirikari ya kaunti nĩ rĩrĩkũ harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nairobi? Ngwĩciria budget tũramĩthomire last week na tũrakorwo twĩna ũhoro wa gũthondeka na kũgũra ngari njerũ cia mĩaki. Gĩkomba specifically ona nĩ tũgũkorwo station ya mwaki ĩho na tũrathondeka station cia mĩaki in every market na twĩna Gĩkomba kũndũ twĩna space already niĩ thiĩte nginya kuo ta committee ya trade na tukona nginya ahuri itwa biashara twenda ku make sure ati ni wekirwo centers cia thima moto kila handũ na bado Gĩkomba nĩ tukwageria gũthondekwo gũkoragwo na maĩ standby ati no hingũre maĩ harĩa hothe ũngĩkorwo makũhoria mwaki. Ownership ya mũgũnda bado nĩ tũrabuata mũno tondũ Gĩkomba thĩna wa kuo mũnene ũkoragwo ownership ya mũgũnda kwa andũ mendaga Gĩkomba tũreheaga nĩguo andũ give up mahote kuoya mĩgũnda ĩyo. So I know through the county government ya Nairobi ona he policy tũrahatũkirie ya ũhoro andũ ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩthondekerwo titles ciao, andũ maheo titles. Twenda andũ maheo titles mostly ona mĩene mĩciĩ ndũtwario ũhoro wa mĩaki Nairobi county ng'ima na nĩ kwetwo kuo mũno na ũkoraga mostly ona mĩaki ĩyo ndĩkoragwo yumanĩte na ũhoro wa naturally ĩkoragwo nĩ yagwakio nĩ andũ nĩguo nĩ ũndũ wa rĩngĩ confrontation kana argument cia mĩgũnda. Koguo njuge ownership bado ya mĩgũnda nĩ ĩkoretwo ĩcontribute mũno na nĩguo tũrenda to make sure mostly eastern gũkorwo east of Nairobi gũkũ gwĩtagwo Eastlands na kũu guothe andũ makorwo makĩheo titles ciao nĩguo andũ magĩa na titles nĩ ũkuona mĩaki ĩgĩthirathira tondũ mĩaki ĩyo nĩ gwakio yakagio ĩkoragwo nĩ gũkoragwo ũkĩmenyekana nĩ wakia ũngĩrora nginya gũkũ gwĩtagwo atĩa toy market no icio ya ownership ya mũgũnda nĩ yatũmaga nginya kũndũ guothe gũkũhie. Koguo mĩaki mĩingĩ ũkoraga ĩna gastorĩ ka mũgũnda nĩ wao na rĩu tondũ onjoria nĩo makoragwo makĩhutio mũno rĩ na ta rĩu kũrĩa Gĩkomba kũhĩte ndiĩ nĩ maita maigana nĩ mĩaka mĩingĩ kũheaga gũkahea
uthuthuria wa tabanio ni ukinyaga muthia nigetha kumenyeke uguo rauga ni amarakirie miaki no nigetha magithitangwo na moho kana makinyukirio makinya yake wa Ecoba ni murito tondu miario ria koragwo thiini wa Ecoba ni mingi muno tuika nginya kwa andu kuu ahuri a biashara bado macinaga mundu ekira stock uguo insurance ni ona ni kwenderwo wega muno tondu utika andu a Ecoba no dike no horo cio ama na no ukiwaria thiini wa no tutigitigira kwaria muno nginya ukiaria uria wiguaga ndao tondu tuthikagiriria tugatwara kuria wagirwo ni gutwarwo ni tugutuika insurance bado no contributor muno tondu andu kuria marigi mundu ahuraga stock akahura stock ya milioni 8-10 yathie guthirira ri na insurance de na information ni igacinwo koguo mundu ucio akarihwo milioni icio 8 so kuri ona kaundu kau bado na nturenda thirikari ko ifuata muno tondu kwi mundu takwa wa insurate no le wa insure milioni 8 enda kurihanirio hamwe na so we don't know the truth about it no twende ado insurance no mai kwagwo makigiri mauta macio tondu kwa andu nginya njigua mawithagia ngari yakura ne tuigwete story ta icio to ne igwa story no andu ngi matiaragia riu kaigwa mundu ngari ni yakwa kana iramugia hega computer kaendo kana kumaja akona ni kamugire muno akahurithia ngari niguo insurance ikamuriha so Gĩkomba ni kuri maundu maingi muno na no nemo ni kumaria ithuo tungikata county government ni ku make sure mwaki ucio kianjiriria twina information na thaisi ni tukoragwo nginya na ona MC ucio waku ni connected very well tondu nitukoragwo na numbers tukoragwo tuhetwo cia andu direct insurance ya thima moto na tukoragwo na nginya WhatsApp group cia communicate kumira mwaki nitukoragwo na group yetagwo monitoring ya governor atwikirire hau niguo any information on the ground ya mwaki ya takataka itinoyo tuciaga cio tugacituma hau tondu gata gutumira governor and all the chief officers ya mekuo thiini wa county government na CECs na MCAs to thiini wa group iyo so we only give the information na wako arati wako ikinyire kila mundu bona John tukirikia uhoro wa insurance ishigi tiga insurance ya biashara ri mojorio mwene ona ngigitira ati ya hihi uhoro kukigia mutino kana ngeumia insurance ukagira no twire kana kuria Gĩkomba ni mukoragwo kuho thengio muno ciuria icio ni njega muno insurance to cia biashara kuri cia kukinya we mundu kiumbe wina gwaku nyumba either ni yaku gwaka kana ni ya gukombora ni kuri insurance twitaga domestic package iwe kavaga content cia nyumba angiko ni ya gukombora nduku insure the structure o insure gakiria gigiaku thiini ugiko niwe mwene nyumba ni uku insure kinya nyumba andu aria mari apartments by the apartment ngima ya milioni 40 insurance yayo koraga irarihwo ciringi 30,000 koguo na iko mwene nyumba iracinirwo i town kana haria hangi irari na 30,000 ni store emwe Nairobi iyo arihagia ciringi icio no ni aretigira kuruta insurance ciringi 30,000 koguo insurance umenye he cia nyumba ni turi medical insurance iyo ni ogima wa mwiri thaici ni turaigua gukirwo agasha ndiraruta wira aganira ruta wira thirikari irauga ni iraruta muingi urauga ndiraruta riu ndungimenya uma wa ndeto eyo hari ori riu ni undu wa kwigitira ndugekore commotion iyo umie ri wiyoere medical cover na medical cover cia insurance ona nduthiaga thibitari public uthuraga private iri ukwenda waigua ni Aga Khan uguthie ugathie waigua ni Guru Nanak uguthie ugathie kuria we ukwenda ti hari orerwo ati no nginya uthie wajie hari level 3 gutari ndagitari ni clinical officer thengio kuri yo insurance ingi cia personal accident iyo ni ungiumia unike kana ona okue hari mbeca ikurihwo na ndiri goro ukora cover yaku ya personal accident mwaka mugima muriuki ndingikira 3,000 mwaka mugima kuri o cover ingi cia ngari yaku ni wagirire uka insure na mutige ku insure ngari ni undu wa watho na nikiona insurance cia biashara Kenyans matoyaga tondu ithuĩ tuoyaga kindu tondu ni watho ngari borithi ngirwo ni kwahitukio traffic act njeru ati mundu a insure enda rucio mukaumira mutari no tondu ni hakoragwo watho nikio muoya
nä gå korwo hatirä watho no nginya å insure biacara nä kä o må ti insuaga nä gå korwo gå tirä watho no nginya å korwo na medical cover nä kä o må tioyaga no ti atä itirä kuo kä o njiguire må thuri må rata wakwa mwena å rä a akiuga atä studio B auga atä nä ithuä tå tathiaga kå mathomithia reke ngwä re angĩkorwo kũrĩ wĩra ũyũ mũritũ nĩ ũyũ witũ wa insurance tũwĩtaga foot and mouth nĩ gũthiĩ na kwaria ũthiaga ũkamarĩria ũkahana tarĩ kĩrĩa tarĩ mbwa irarĩa igwa no mĩthĩavĩri ti atĩ matiũĩ na ti atĩ matiĩragwo nĩ moĩ no metuaga matiũĩ nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ ignorance na nĩ wĩona tũkiugaga ignorance has no defense rĩu kũrĩ mũndũ nĩ arerĩtwo ũhoro wa insurance no ndana insure maandamano maroka kũrĩ icio ĩngĩ mheshimiwa Kwenyauga ya Thokotagi second 20 na ihenya ya Gĩkomba na kũrĩa kũngĩ kũrĩ indo ciĩtagwo insurance fraud yes nĩ ikoragwo kuo nyingĩ mũno koguo we hĩndĩ ya ũraikara ũtoete na njirani yaku nĩoete jirani yaku ucio woete ahota gũcina ũhĩrwo ho ũtoete koguo nawe wĩgite kwĩgita tiguoya asante thank you mũno nĩ ageni arĩa nyuma na mũkerore wa studio nĩ mũndũ wetwo John Ndirango nĩ mũtaaramu wa insurance na mheshimiwa Mwaniki Kuonya nĩ MC wa Nairobi Central Ward tũgũtware mũkerore wa studio nĩgetha wambo inake arĩkĩrĩrie tũrĩ hamwe mũcokia tũtwara gũtũtwara atũtigĩria ndagĩka 3 Ure no nyende na njĩra nguhĩ mũno no nyende hihi ũtwĩre kũrĩ na mĩrũrũngano kũratuĩka nĩ bangĩtwo kiumia gĩũkĩte na no nyende ũtwĩre hihi guoya ũrĩa rĩ naguo na matanya maku nĩ marĩkũ makĩria mũno kũrĩ thirikari harĩ kũgitĩra biacara cianyu. Thengio mũno Wambui niĩ hakwa nĩ ingĩenda kũria ũhoro wĩgiĩ mũrũrũngano ũcio wekĩte gũka wa date 7 njuge mũhũri wothe wa biacara ũrĩa wĩ biacara-inĩ yake tafadhali nĩ ingĩhoya reke mũthenya ũcio wa Monday tondũ nĩ njũĩ nĩ mũthenya wa Monday o mũndũ wothe etĩkire gũkorwo hau wĩra-inĩ wake atige kũhinga wĩra kũinũka nĩ gũkorwo tũngĩhota gũkorwo tũrũrũnganĩte thĩinĩ wa one building ĩna stall over 100 nĩ kũmaanisha ĩna andũ makĩria ma 100 tũngĩhota gũkorwo tũikarĩte hau nja wa mawĩra maitũ hena wĩigĩrĩrĩki mũnene harĩ o mũndũ gũkorwo akĩrangĩra wĩra wake na ũkĩhota kũrangĩra nginya wĩra ũcio wa neighbor waku so nĩ twĩna guoya nĩ tondũ angĩkorwo nĩ hĩndĩ tũrakĩrĩkia gwaka nduka icio cirabomorirwo rĩ rĩu ningĩ tũkorwo mande ningĩ goka ningĩ o rĩrĩa wakĩrĩkia gwaka ningĩ moke mecirie he kĩndũ igĩte ningĩ moke kũgĩra rĩ nĩ tũkũgĩa na guoya mũingĩ mũno igũrũ wa maandamano ma Monday koguo ngĩhoya mũndũ wothe ũraruta wĩra CBD tafadhali watuĩka kwĩna mũgomo reke ithuothe tũrũngane tuikare hau onokorwo ũkorwo kĩnjũ-inĩ mũgomo we ũkorwo wĩikarĩte hau kũgitĩra wĩra waku na ndĩhoe harĩ customers aitũ arĩa maronire rĩngĩ hihi nĩ twaborwo magakiuga hihi andũ acio matirĩ kĩndũ ningĩ mera atĩ twĩ muoyo na twĩho na ona mũtĩ ũngĩrengwo ngwĩciria ũthundũkaga wĩna njaha nyingĩ kũrĩ ũrĩa ũrarĩ koguo nĩ tũgũthundũka na njĩra igũrũ mũno nĩ ũndũ wa support yanyu mwĩta customer aitũ koguo nĩ ngwĩhoya mũno customer aitũ mwĩtĩkĩre tu gũthiĩ na mbere na gũtũ promote nĩ gũkorwo nĩ tũramũbatara nĩgetha mũtũinũkie mũtuoe harĩa tũraikirio irima na nĩ ngĩkiuga angĩkorwo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia andũ akwa othe ndamũgeithia harĩa mũrĩ my mother Ekinangop na my family Nairobi na erarĩ othe ainoro thengiũ mũno nĩ ngatho mũno Mwangi nĩ gũtiriha tũratiriha ndagĩka nini mũno hihi ũtwĩre matanya maku ma mũthenya ũcio ũbangĩtwo mĩrũrũngano. Matanya makwa nĩ atĩ ahũri a biacara nĩ magathiĩ na mbere na kũruta biacara mũrũrũngano nĩ wa andũ arĩa maretia maũndũ marĩa maretia ahũri a biacara a Nairobi na more specific arĩa marutaga wĩra members aitũ arĩa me Moi Avenue nĩ magakorwo Nairobi nĩ magoka nĩgetha marangĩre indo ciao wa kerĩ niĩ nĩ ingĩhoya thirikari na well wishers companies iria iteithagia arĩa meremetwo andũ aya matirĩ na kũndũ mangĩteng'erera kũrĩ andũ matagacoka wĩra forever Nairobi angĩkorwo matikuona mũndũ kũmanyita moko ni moke on board marayas na ofisi ya Muhesh na ofisi ciothe cia thirikari ira collective data moke matuteithie kũrũgamia members aitũ rĩngĩ arĩa marahamomoreirwo wa kerĩ nĩ kũrĩ landlords
twaririe MCA na county government no ni gwenda kwira Oginya Land Road Moi Avenue na more specific Central Ward metekere ati kuri duka iria irahutirio tutirauga ciothe iria irahutirwo iramomorerwo kila kitu ni me consider kuhe tenants a waiver ya at least 3 months makoro mecokaniriria me yakarege nigetha marugame ngerekereria second 20 thirikari ikire yagirwo ni gwika tutibatie gwika uria thirikari yagirwo ni gwika uria yagirwo gwika ni kwigitira mioyo na indo cia aigithia uguo niguo yagirwo ni gwika ngerekereria njuge ati ni ndakena ni kugia na kahinda nawe hamwe na erore ainoro na ni gwenda kugeithia members a hikers fraternity kure ngoragwo ndi chairman bado ni ngatho muno na ni kiama kia twambataga irima na ni andu wega muno ni ngatho ngai amarathime muno yes asante sana ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo mugitikira ona guka na gwitikira kugayana na ithui maundu maria mukoretwo mukigerera kuma riria mirurungano yakorirwo ikiambiriria na nginyagia riu mwiroreri wa Inoro TV hau niho twakorwo tugikinya nyuma na Godfrey Kariuki uria ni mwendia wa spares cia thimu kuria mwena wa Mfangano no hono tuma na Eliud Mwangi uria ni mwandiki munene wa Onjoria kuria mwena wa Moi Avenue na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo ndereti ya muthenya wa umuthi na mucoki nyuma na Onjoria na ni nyuma na utongoria no taramu na ongiko hari undu wa mwanya ndathoma ni ati mundu ni agwaga na ni tondu ni muturire na magerio no nginya tumagerere bata ni ndukaikare o hau wago kwiragwo atiriri wa mbui ona ungikuruma bata ni ukorwo ni urathii na mbere gutikumaka urathii kahora na njira itari ate bora akorwo ni urathii wewe sawa thii na mbere muthenya mo ni urirugamia na ni urikinya haria wewe muthenya wa mirurungano muthenya uyu ungi after mirurungano ni ndagire na kanya ga gukorwo ngithii gwika rugano kuria tauni-ini ya CBD na ngoro yakwa ni ainamire na njira nene makiria ni tondu wa mbica iria ndakorire matuka-ini matiganite kuma Mfangano guthii nginyagia OTC no ongikoni kuri undu watuma ngoro yakwa ikorwo ikinamuka muthenya wa umuthi ni kuona ati kuri na Onjoria mari na hinya wati onokorwo maundu macio ni marakorirwo makihanika no tuguthie na mbere na uguo niguo tukwenda onawe mwiroreri wa Inoro TV ukorwo ukioya undu ucio ati ona wagerera magerio muthenya wa umuthi ndugetikire guikaro hau thie na mbere ni tondu rucio no rugakorwo ni rukagirira iyo ni ndumirira tugutigira ikuwa wa Boshi kifanga nigetha nake akorwo tumanyirie mohoro maria turi namo ithu turikirie hau ni njitago muriki wa mucoki yana meraho mewe na ni njitago wa Mbui wa Macharia ngakwerithiria kiumia kiega no ririkane wi wa bata urori magagukumia